so ningi rwaterere ona mbia no ni ngoretwo ngikira ndiki wiki ningi onania message iria ndumagira hau niho twa confirm iria atiriri message iria ani forwardagira ati ni ikirite mbeca ri ni message iria ni ndamutumire ni njikirite mbia ri aka-edit akandumira thikũ ciake ciakinya cia gwika atia cia ku gutiri kindu ekite atia gutiri kindu we akoretwo akiruta na gutikiri kindu akirusire ni tondi ari na gwa kurara ri na ndari kuru nguthii kwira andu atia ri ni oku ndaigatirwo ri ndathiaga hwaini ngakomo hau murango-ini tondari nyumba yako yari handu hena gakona so ndathiaga gakomo hau gakona-ini kau and I remember rucini rumwe ri mutumia mwa ku iguru agitwara twana cukuru ri ndagire kahe gake kauria mamu wa atiriri mamu ona kuna mbaba amelala pale na gwiciro ne hinya gagitunyukithia hari mamu wao gagitengera hau ndari toni hari una stairs gagiko hau udaigua akigikininga maguru uni na ni ndingenyagu njano ni ndiraigua to ndingenda kihi kiu gikimenye toni makinjoi no ndagire kihi kiu gatiriri mamu ni ule mbaba wa huku wa nyumba na iria menyire ni aracario muno ri muthuri ahuriro thimu ni erehire Kiambu borithi twathire twaranire Kiambu tondu muthigari urakindithagiriria ri agikoragwo ku Kiambu so ni okire na twatara mbeca iria andunyite kuma muthenya wa mbere kuma muthenya wa mbere ciokaga 700 me mbeca kai anyita uniho ndoririe atiriri muri mwakorwo no ndu wa ati ni kwi kundu mwina ibande cia nyuci hamwe kana maundu ta macio kimwakoretwo ri murata wakwa hakuhi maundu mania turafatara kuhiria nundu wa wira anjaragiria ri details ciakwa ciothe nacio gwi kundu njainaga gwi kundu ena photocopy ciakwa cia ibande Ndakugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Saimo K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni ngwiraga ukeigua we haria hagirire muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndiguciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ndrari haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira ino ni project ingi njeru ndakurehera iri haha Kithioko kuma haria ndi nginya Kithioko gwiciria ni handu ngitengera na nginye na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno ngakwira ni tauni njega tauni ikurite muno gutire kindu utangiona Kithioko kindu o giothe ungienda so nigukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera broti ici cia Tayari stikaraga mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio broti cia 50 by 100 no hutitie farafara ya kuingira mugunda ino haha mugunda uyu komeire farafara haha kumara mine haha ramine ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina maneighbor kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina mathukuru kundu kwina indo ciothe irio rafatara ungienda kurima guku no urime ni urakiona uria irio cireka ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha withike na ihenya namba ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 ungienda guka ofisi ci haria Thika ukiingira Thika hestage tutaka gatito hau o hau ni ukona building etagwo Mco Plaza building uke ku 3rd floor room 302 ukinye ofisi ya Tayari ku bei ni 160 broti ya 50 by 100 iyo ni cash hamwe na title wenda kuriha na installment ukugirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 na shigo ka 180 including title deed uko karibu sana na muharakishe stigathire ndugetikira gutugwa murata wakwa asanteni sana ndakuithia we mwega mwiroreri wakwa muthikiriria wakwa na murata wakwa na subscriber wakwa karibu sana ndakunyita muthenya wa umuthi ugeni ndakunyita ugeni muno guku gwitu na ni ngwiraga ukeigua we haria hagirire ni njitagwo Saimo K na uguo ndiraria ni ndiramenya we subscriber wakwa ati ni subscribete na ukahihinya notification bell ni ngwiraga njireri ugeni support nayo ni go subscribe na kuhihinya notification bell nigetha riria nda upload content ugakorwo we notified
ukahota kwirorera na njira yo ni uguthie unguritie na ugakuria platform ino. Mwe karibu sana muthenya wa muthi ndina rugano ndina ruo ngwenda tuthikiririe na ugikare hau tondu ni njwiru no rutani na ni ruguguteithia. Itanathi muno ndirakwenderia broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina to froti dietie otoni guku ndirakwenderia kithioko guku kwa 160 ngwiraga kambuni ya Tayari ndutete wira nayo miaka iyo ina ukigura broti na kambuni ino manduka igwe wina nganja tondu guku ndugatunywo guku ndukenderio riera na ndukenderio handu haria hatariho ati kana wone gi-advertise kindu guku wega wakinya kuria ground ini ukore tiguo maundu maria wiguage gweta haha nimo murata wako ndugetigire kuigithia na kambuni ino na ndugetigire kuigithia broti ici kundu kuria ni gukurite muno mugondo uyu ndinaguo tugutinagiria broti cia 50 by 100 we mwena wa kithioko o hau thutha utanakinya kithioko handu tutaka Kavenge market kuma hauramini nginya mugunda uthie just 1 kilometer ukinye mugunda-ini ukore mugunda mwega muno mugunda wigananirie wega muno broti utinagirio wega cia 50 by 100 shiringi 160 cash na installment ni 180 wigire deposit ya 50 balance uri hena mieri 3 ndukihure na beno ya thimu 0715 99 99 09 ungenda gucera office kambuni ya Tayari ni office kuria Thika building twitaga Mco Plaza building hario kingira Thika hau gatitu o hau he building yetagwo Mco Plaza building uke ku third floor room 302 ni gukora office ya Tayari ku jokere namba ya thimu ni 0715 99 99 09 na ona ni ungihurira na 0724 333313 no ugukorwo wi mucie no ugukorwo ukiho information ile yagirire andu aria mwe diaspora twi haha ni undu wanyu karibuni sana erori aitu na athikiriria aitu muthenya wa muthi ndi haha ndina mugeni wa Jerera Mr Daniel na ena rugano ruo akwenda guciana ithui na rugano ruru ngwiciria it's more like create awareness to you na ni njuni rugugufundithia kaundu uguo wikare hau uthikiririe wega ndukambe kwehera ati gukuga Saimo Keu gianga wamba guthieko apana ka hapo usikize vizuri na ni njuni ukolan maundu maingi muno na gikorwo we hau na subscribe ite kindly ni ngwihoyaga gakwira ni wego subscribe nigetha riria nda upload content yo yothe ugakoragwo ukimenya ati Saimo ne upload content ugikorwo ta subscribe ite no kahinya notification bell ndurimenyaga nda upload kindu uri ikaraga wathi ugo YouTube ugakoraga haiya ga Saimo ne ara upload ite kindu no ugikorwo subscribe ite no kahinya notification bell immediately video yaingira ukoragwo we notified so mko karibu sana na oho nigwenda kuga maundu maria mugukigwa kumana na rugano rwa mugeni uyu wakwa mukimenye ti murugamo wakwa nie mwenyewe ti murugamo wa mitambo eno ni murugamo wake so mko karibu sana Mr Daniel. Yes, karibu sana. Thank you muno. Nigwenda ugeithie erori aya aitu na ndakimera ritwa rimwe riaku kimere maritwa macio mangi from there tukumenye makiria nigwenda kugeithia eroreri othe ara maratwirorera o haria mari gukuhi na ara mari kuraya mbere ritwa riakwa njitagwo Daniel Gichuki wa Mwangi na ndibono kunienda Kristo. Okay. Thank you muno Danieli. Karibu sana. Asante. Wajira witagwo Gichuki nigwenda kumenya kumania na hau uguciarwo kurerwo uguo okorwo waciarirwo na taruni ndaciarirwo na Ikuru uria wokire Nairobi maundu macio mothe tuthiete uguo. Thank you muno. Nie njarirwo kundu gwitagwo Muranga ni twitaga county 021 kuria tukiugaga no wira tu na ni ndi wa kundu gwitagwo Mathioya ni mwe ya constituency iri githondekete Muranga county. Mathioya kwa watoro wa matha good ni umoi Mathioya ni kwa watoro wa matha andu angi magitagwo Waki na Karangu ni aitura riu rito. Okay. Ni tondu makiria hakuhi no ni ndikire wa kundu gwitagwo Karunge iriganitie na Njumbi. Okay. Igatagato wa Njumbi na Gitugi no ikire yothe itagwo Gitugi Gitugi location that is. Okay. Well, that's good. Kuni kwa jiarirwo na ku no ku githomeire kuguo unini wakwa kuma guciarwo kugimana ndikoretwo ngiunyumite nja wa itura riu ria Karunge. Okay. Maundu mothe guciarwo kuguthoma kugimana maundu mothe makihanikire ku jiarirwo. Okay. Yes.
aha waciarirwo ku githoma ndenda tuthiete tu undarĩirie maũndũ macio mothe nginya rĩu thaa ici tũkinyĩte haha ndaciarirwo kũu rĩ nĩ ndagĩthomeirio kuo thĩinĩ wa Karunye na ngĩrĩkĩria gĩthomo gĩakwa o kũu na kuma hau nĩguo ndacokire ngĩgĩa na family imwe ya rata mũno no aitũra ritũ magĩkoretwo magĩũkĩte Nairobi kabere na nĩo makinyitire ũgeni Nairobi na makinyita ũgeni Nairobi nĩguo ndokire kwao noguo nĩguo ndambĩrĩirie mũtũrĩre rĩu nĩguo ndekorire Nairobi gũthoma kana wĩra rĩu ndokire ona ndiokite wĩra ndokite gũikara kwao njetereire no kũhingũke kaũndũ o gothe no nĩ ndakĩrĩ na itanya tondũ after kũrĩkia cukuru nĩ ndendete gũthiĩ college ya gũthomera maũndũ ma thitima na nĩ tondũ ũhoti wa aciari akwa mũhuko maũndũ mau matingĩakĩhotekekire koguo nĩ ndakĩrĩ na mwĩhoko mũnene atĩ ndingĩgĩa mweke njũke Nairobi kana ingĩgĩa mweke thiĩ Nairobi rĩ no hote gũthũkũma ndĩcokanĩrĩrie na hote gwĩtwara college ona aciari akwa matarĩ na ũhoti wa kũndwara hau nĩ tondũ gĩthomo kĩu hau maheire na magĩkinyia rĩ ndĩ mũndũ wĩna kĩoneki na wĩna wendo rĩ nĩingĩahotire gwĩtwarithia na mbere so ũguo noguo gwakĩhanĩkire ngĩũka Nairobi na ndoka Nairobi nĩ ndaikarire in fact wĩra wa mbere ũrĩa ndonire warĩ wa caretaker rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ kĩndũ 2003 2004 nĩ gatene kidogo na wĩra wa mbere ũrĩa ndonire warĩ wa caretaker na ngĩũruta ndaũrutaga na warĩ wĩra nĩ rita rĩa mbere kwandĩkwo tondũ nĩ ndirikanaga wĩra ũrĩa ingiuga ndandĩkĩtwo wa mbere rĩ warĩ kĩbarũa gĩcagi na kĩbarũa kĩu gĩa gĩcagi kĩarĩ andũ arĩa twĩtaga Shamba Boy na nĩ ndaũrutire kwa ihinda rĩa mwaka mũgima na ndarutaga kũndũ gwetagwo Kĩhoya Kĩhoya thĩinĩ wa Kangema ũguo no Mũrang'a na family ĩyo ya arata akwa nĩguo makĩnjiguĩrĩire tha makĩona mũndũ warĩkia cukuru gũcokia handũ ha gũthiĩ na mbere ambĩrĩria gũthiĩ kwandĩkwo Shamba Boy magĩkĩnjiguĩra tha ona gũtarĩ na wĩra ndĩroka kũruta Nairobi rĩ magĩũka nani na ngĩhurũkĩte o kũu kwao hurũkĩte o ũguo ndakĩrĩ o mũndũ chap kidogo so rĩrĩa o maumagara mathiĩ mawĩra arĩa angĩ mathiĩ cukuru ndagĩtigwo kũu kwao mũciĩ nĩ ndacerangaga kidogo kũu Babadogo ndaikaraga itũra rĩa Babadogo kũu Babadogo na nĩ ndacemanirie na mũndũ ũmwe warĩ na ma chemist kadhaa na so mũthenya ũmwe nĩ ndathire ngĩara raini ta andũ arĩa maragũra ndawa tondũ nĩ haihũragwo mũno mũndũ ũcio arĩ na chemist ciĩtagwo Puliza chemist so ndathire ngĩara raini o ta andũ a kũgũra ndawa nĩgetha ndĩmũkuhĩrĩrie tondũ ndakĩonaga kuma o haraihu nĩ mũndũ ũhana gũkorwo na ngoro njega na rĩrĩa ndamũkuhĩrĩirie ngĩmwĩra niĩ ti ndawa ngwendaga no nyende wĩra nyumĩte gĩcagi na njikarĩte gũkũ kwa ihinda na ndirĩ wĩra ona ũngĩhe wĩra wa gũthambagia gũkũ rĩ no ngene so mũndũ ũcio nĩ anjĩrire we gũcoka o hau nja ithaa rĩakwa rĩa kũhinga rĩakinya rĩ nĩ ngũkwarĩria na ndakĩnjĩkire matharaũ so wĩra warĩka mathaa make ma kũhinga nĩ akĩnjũririe ugire wĩtagwo atĩa ngĩkĩmũtarĩria na ũkwendaga atĩa ngĩmũtarĩria akĩnjĩra agĩkĩnjũria kana nĩ thomeirie ũhoro wa ndawa na maũndũ macio mwĩra aca no hĩndĩ ndaumire cukuru ona college ndithiĩte na ona kono gũthiĩ college rĩ ngĩthiĩ mwena wa ndawa mwena wakwa rĩ meciria-inĩ makwa kana ũndũ ũrĩa ngoretwo ngĩenda kuma ũnini wakwa rĩ nĩ ũhoro wa thitima so agĩkĩnjĩra ũkwenda ngũteithia atĩa ngĩmwo ngĩndeithia o kũhe kawĩra kangĩndeithia kũhonokia kĩndũ kĩngĩndwara college rĩ no ngene na nĩ akĩnguire tha na akĩhe wĩra wa caretaker arĩ na ploti 3 na ploti icio 3 akĩte kũu Babadogo rĩ aheire wĩra wa caretaker gũgĩcithambagia kũmanage kaũndũ ta kau kwakicaga nĩ theru andũ mena maĩ maũndũ macio mothe agĩcoka akĩhe kanyũmba ka mbere karĩa ndeikaririe karĩ kanyũmba karĩa gakagwo rungu rwa stairs kanyũmba kau kaiganagĩrwo mattress peke yake na kanyũmba kau kanini ga stairs rĩ niko karĩ na water pump koguo niĩ mattress ĩrĩa ndaheirwo nĩ andũ arĩa makinyitire ũgeni Nairobi nĩ maheire mattress tondũ rĩrĩa ndatuĩka caretaker rĩ no nginya ingĩaumire kwao tondũ ndĩbatarĩnĩka ũtukũ ndiuma kũu nyambirie gũka gũkũ so ndambidirwo nĩ shift na ngĩthiĩ kanyũmba kau ndiarĩhagio na kanyũmba kau kaiganagĩra mattress peke yake nayo water pump yarĩ gatagatĩ gako koguo ndambidirwo mattress yakwa ndĩmĩtũre irima
ndimetura irima nigetha water pump gioke na iguru na gikorwo riu ikiri sawa niguo na utuko ni ha ukomeka utuko no gukoma to ndiakiri no ndungi na nifatarite wira niguo so andu ni mari uko utuko mauge mai ni mathirire matangi no nginya njaki water pump ona ndirio hau aya andu ni mari uko utuko andu matietikiritio gukome na service yao cia gate tondu kwina kiatika so gate yahingagwo ni akoragwo yandikitwo hau gucia no ririkane tu mahinda tu turari ho ri ni kurandikagwo gate ni ihingagwo thaa ciganona na ihinguragwo thaa ciganona so ku ni kwandikitwo gate ihinguragwo thaa 11 na ihingagwo thaa 4:30 so yahingagwo thaa 4:30 uguo ni kuga mundu wothe uruka after thaa 4:30 ni nyinde muhingurira tondu ukaringaringe na kanyumba gako kari o hau kuguo ndingiona thayo no nginya ndikatia niguo no ni ndakihinyaririe muno ngiruta wira ucio kwa ihinda ria kindu miaka iri uguo Orio kanyumba kau na ngiruta wira ucio na wihokeku muingi muno niguo na ni ndendetwo muno ni andu a plot tondu ndakiri o munini ndikiumite cukuru uguo mundu enda gutumana ni atumaga kindu ndamurehera kira ndamurehera akundumite ngaheoka 50 na ciakiri mbeca nyingi muno hari nie ni akuhe igana ungi ni akunjira ngathi ngakwa ni akirugite sapaka he to ni akundumite so ni ndagikarire uturo mwega gatagati gakwa na akombori kuu na thutha ucio ni ndagicokire ngiona andu makirutaga wira kuu kururia migate kwendia maria na baithikiri maundu ta macio na ni nderiririe muno gukorwo ndina kawira gakwa niguo kando na kwandikwo na kuguo ni ndagikire mathabu wira uyu ri ndutaga wira mathaa ma rucini tene ngathambia so after guthambia ku gutinda uguo kinya ndingi hwaini hindira ndikiko ni ndirahingurira andu gate so ngika mathabu ni ndakwendia indo muno niguo na niguo ndeciririe kono ngika undu kangi gagwikaga muthenya ri hino hote kuongerera an extra coin niguo na niguo ndaririe na andu meitaga family ya Ngirigaca mendagia iria rietagwo fresha fresha ni ria kuma Githunguri Dairy na ndaria nao ri maikaraga ku depot yari ku Baba Dogo so ngikiaria nao nigetha nyone kanoma no ni ndonaga andu aingi marathi nambe na kwendia iria kuna bigogoteni na baithikiri so ngeriria kono ndwike omweri no ndutage wira ucio muthenya na hwaini ngoka ngaruta uyu ngi wa kiatika niguo na ria ndaririe nao ri ni metikirire kwi madam to waikaraga hakuhi nani wetagwo Flora kana Mumbi ari wa that larger family ya the Ngirigacas na akinyandika wira no we riu ndendagiria iria kuu endagiria iria kundu gwitagwo Mathare Mathare area 3 area 2 and area 3 ni kwahetwo kwa kwenderia so twagiukiraga nake rucini tene muno tugathie oku Mathare ngari maita maingi tuingiraga ngari ya itairia ku Baba Dogo ri tugathie nao magatuitira Mathare so wira ku wari wa gukua iria na kiande ireti gwatwara duka-ini rucini tene then kindo thainya ni urikirie gu supply duka ciothe uguka riu ningi ukirogotaga mbeca uguo niguo ndarutire wira ucio na ndauruta ri ngiona wira uyu anga ingirikirira muno ri niguo ni mwega gukira uria wakiatika tondu ni urakuhe mbeca njega ni urahe tu mbeca twegega uria wari hagwo atia uria wakure wakiatika ndarehagwo ciringi 3,000 o mweri anjiraga kuhe 3,000 o mweri tondu ngikaraga nyumba na kanja kanyumba kau kone gukomborithia ri ni 3,000 kuguo we ataraga aheaga 3,000 na noguo no tu wanyu na kuringana ni wira wa mbere ni ndacokagia ngatho na still undu ngikagikena tondu kawira kau gakiatika ni gatumite ngoro ndi Nairobi niguo so ni ndagicokagia ngatho riu wira wa iria ni ndahota kuinuka na magana makwa meri ndukire mutongo riu magana makwa meri ri na Saturday and Sunday ni ndakinyagia magana 5 kuguo ni ndonaga icio ni mbeca nyingi muno niguo na ni ndirikanaga hindi yo ndarutire kukwa ndambirie kuruta wira kukwa fresha niguo ndahotire kuinuka gicagiria mbere na ga shopping riri ngiinuka gorugamite riri ngi ni ndaremagwo ndiakire thimu na ndakikaga mathabu ngona kiria ndina kio ndauga no ndirenda guthoma no ndirenda ndingiahotire so hindi yo niguo ndahotire kuinuka na ga shopping na hindi yo twakihuthagira paper bag tia kininitwo maratathi maya ma naironi niguo na ngikenererwo muno mucii
na ngigithikinya bado ngigicokia ngatho kuri family yake niarikire kana makinyitire ugeni Nairobi niguo. So back to the story ya wira ucio wa iria ndaurutire kwa ihinda niguo, na gatagati kau gako rutari noguo ndaririkanire kioneki giakwa gitiari kwendia iria ni ndari na kioneki giati mwathani agituika mundeithia no thie college na ngeke course ya thitima niguo, na by good luck kana by God's grace ni ndonire mweke Kenya Power Training College kana Kenya sana sana tumitaga Kenya Power Training School na haha utari na ngithie kuo ndathie kuo ri kuri andu mathomaga makabod na ngimari makiria discola so nyingi kamathafu ndauga ni thiage o muthenya hari ni ngutiki ihinda iraya tondu wacaguraga itha guthii kirathi kia hwaini kana kia muthenya rugia kamathafu ndauga ni kia muthenya no ndirenda gwika atia no ndihingicania ndauga ni hwaini no nguhingicania so ndatuire itua ria go sacrifice kawira gakwa kairia no hindi no ru ni ndigite wira wa kiateka ga concentrate na iria nigetha ngahota kwendia kinya yogurt hwaini tondu ndonire ndona magana meri rucini ndendia iria fresh ri njoke ni makuhete yogurt ri nacio ndisi supply hwaini ri ni kuona magana mangi meri niguo, kuo ngiona reke ndigane na wira wa kiateka nigetha ndukanjohe mahinda ma hwaini ugoru to fesha tole becokaniriirie ru renda kwirihira natuo iru ni turenda kwirihira natuo college na reke njuge college ni ndonire mundu murata warutaga wira wa thitima wetagwo Mugai ari hakuhi na plot icio ndaroraga na aigite wira wa electric aigite electricals na ni tondu ndakendete wira wa thitima ri ni ndamutuite ta murata niguo, kugu ni ndamukuhagiriria ngagithie ringi hwaini matha matari marakinya ma kuria plot gwiko ndikinyitanite muno ngono ri endagia indo cia thitima kibo cia thitima indo icio ciothe tondu wira ucio ndakiwendete nake ni akenagio nini hakinyire handu ngimenya wira ucio kugu hindi iria ena kundu anyitanite muno ri ni anjiraga warikia kwendia yogurt cia kure ukaunyitirire hwaini niguo nake ndanjagagira o kindu so na tondu ari contractor gwa Kenya Power andu amakihewo contract ya guthie gwikira thitima kuna hindi iria ndamwirie kioneki kiria ngoragwo nakio gukiumira kanya kwa Kenya Power Training School kati ni mena mieke ya guthomithia andu na mieke no ri yari minini muno na yaheirwo contractors makiro gikoni uri na mundu ungienda oke guthomera ri no umurehe na gugituika atiriri Kenya Power through contractor ni mauko makirihira mundu ucio 100 nake murutwo erihire icio ingi niguo ni ndirikanaga course yakwa yo ga 200 na ni ndarihirwo 100 through contractor uyu wetagwo Mugai my friend na ngigithie ku Kenya Power Training School ngicaguranie ku board nigetha huthire ihinda inini so ndahota guthie ngathoma muthenya na irathi cia hwaini no ndathomaga so ndiakioire ihinda rinene muno na ngihota ku graduate icio nda graduate uria wari minister wa energy Kiraitu Murungi ni to ni nguririkana ni akiriona ake agiuke graduation ini ego goki grace event hiyo so ndarikia ri twahirwo wira ni twathiaga attachment na hindi ni guthiti ciagwo muno na andu aria twa graduate hindi iyo ni twatumirwo ni twathiite attachment kundu gwitagwo Korogoco kundu twekiraga tumita tukoragwo ndikani rwatona tukoragwo ikingi iguru cia thitima hindi iyo ciekiragwo hindi ni guna ndakoretwo ngirikia college so na twagithiite kuni tondu wa gugiteithĩria Kenya Power horo-ini wa uici wa thitima so thitima iria gikirirwo mita riu yekiragwo na kuria iguru na wira ucio niguo ngiririkanaga na thutha ucio ni ndakigeranirie muno na gukia apply mawira gwa Kenya Power gwa KenGen undu uria itakigire na bahati yaguo na gigicokerera wira wakwa wa iria ondi na mwihoko no ukuona na tondu wira wa iria ni ndakirutaga na ngoro njega ni na ndakire mundu mwihoko kuria wathie thukuru miaka igana o mwaka umwe tu no ru koro ndathiaga ndiri miaka iri na tuindo twakwa ndatwarite kwa andu aria
makihete uikaro okay kijigira tuindo twakwa kuu kugu after mwaka umwe ri ni ndagicokire na ndacoka ndathire still kuri the Girigashas kimaindi akire ndathire college na ndakirinkirie na ndionete wira niguo na ndireo yakano ngihe umwe kio ngiwa kuruta ki wira so ndama ru kuri ari ndagicoka guku ngihoya wira rita ringi na ngikiheo wira ni brother Florence niguo na tugigitindikana nake wega tukiruta wira wega niguo na ni ndageririe gwicokaniria tondu still ndio na kaundu ka ndinondo wakwa ri anga no uko we mwega makiria niguo so ni ndacokire ngikara ngicokaniria ngikigwa riu he kanyambu ndirakihota gu save niguo na ndethukia ngigwa riu ndi sawa no nyambiririe wira wakwa still o wa gu supply iria so ndethire product different neno ndendagia okay so na ngithie kambuni ciao ciri Meru ngithie ngiaria nao na magikinjira uria mekaga ri uthia gugacagura area ria tari na product yao to matingikuhe area ina mundu ungi na agent ungi niguo so niguo ndathire kundu gwitagwo Saika Saika along Kagundo Road ndamiona kuni ku ndathire na ngiona gutia na product yo ya Meru ya area ria Meru na ngigicokio oku Meru ngimahe report hene area nyonete na ndiona ina product yo na magikirora system ini cio na makiona ikuguti na agent wekuo na ngikihota kuneana deposit ira metagia okay na hau niho ndahote gutuika agent okay na ngihota gukordina wira wakwa na family yo yahete wira wa iria ni makenire muno na ni andu ingiuga atiriri matiari na wiru ati mundu ni ithu turamwandikite ninge ni athi kundu kungi tondu na ngiciria uhoro wa kwambia wira wakwa ri still ndahoire idea kuma kuri ucio wahete wira okay kimwe ni nyonaga iria fulani na ritikinyite kundu gwitagwo Saika ungindeithia atia kana ungiona atia kinjira ati nyonaga mundu chap muno na ona ningiambia kwendia product ino guku ni tondu gutiari na no akiona ni kihotete guikorwo tukihotete kinya gukiandika andu so ni anyitire guoko no na akinjuria angienda ndimuteithia atia na hau nigo ndakimwirire ingenda tu ndeithia guthiaga atia mundu no rire no atunywo kana gugithiaga atia na gikindariria na uria kindariria ngigwa ni ndaiganira na ngikira kambuni iyo riu ndi sawa ndirindi ngigwa ngireherwo iria niguo iria riu ndambire kureherwo kundu gwitagwo Isiri to manjirire Saika ngari guthiuruka na kuguthie guothe na gutiri andu angi maraitire hau hakuhiri ni mari huthagira maguta maingi njurio kana nyambe njethe handu hangi hakuhiri ngikiheo ngirwo ni maitaga Kariobangi ni maitaga Mathare ni maitaga Pangani kana njethe ije hakuhi kaira ingikura kuria ondari kana magi mundu ungi ukwa gitiruria hau hakuhi na ku Saika ri riu hindi yo no makomari makiri sawa so ndabiri kureherwo Isiri gutia ina iria riu niguo na ngikiendia na gikorita kundwara uru thu rimwe ni warehagirwo ugakora iria riria riothe urendirie rirathukire so rirokire rithuku no mutinamenya hindi gutia no gutirakinyite gugia no horo uyu wa long life okay so ria ko ri fresh so you can imagine iria all the way kuma Meru ureherwo uriendie na ringi hi ni ritirakoretwo ria heha wega kana ni kurari na jamu barabara na maundu macio maingi ugakoraga rimwe na rimwe iria ni rathuka riothe rirorendirie niguo gakoragwo ge karugano na ndungirehwo ni kambuni utacoketie each and every packet okorendirie packet ngiri imwe ri na ndurahurire thimu ra report iria riu riothe ni ithuku ri no nginya cokie packet ngiri imwe nigetho compensate nona nega process so wakoragwo ringi na ringi wira ukiri muritu muno wa gucoka duka-ini yothe iri urendagia ugitagia iria riria ithukitio ungiaga kwira urahete kiriti imwe iri na 18 packets 10 packets ciina
sina aria makigurire eterera macoka moka go complain ri moke na ki tondu ihinda ria ari ho ria tene ri mundu angiagurire iria rithuke wokaga nayo na gathaburi ukanyitete ogu ukanyitete okinya rigito yeka atia ukamuonia ugagicenjerio niguo so uguo niguo twakirutaga wira ucio kwa rimwe ni ukiri muritu muno no tondu ni waku ri no nginya ugangana gutire handu hatari challenge so uguo niguo ndakirutire eventually by God's grace ni macokire magitikira kundwarira iria riu Saika na riu mandwariria Saika ri gwiko ni gwa kihinga hinguka tondu yo ni thoko nene niguo na kuria Pagani ndendagiria na mkokoteni ugakombora mkokoteni he mkokoteni ikomboragwo ku iria Pagani riu ni ndathi ukagina no kugo the isiri uguo murango kubwa kidogo uguo na mkokoteni ndakomboraga ciringi 30 no ugikiria thaa thita riu kuri handa buga kiri ha 60 okay na ni ndakomborithagia uguo tondu ndi customer wao muthenya no mundu agukio rita rimwe ina hwaira ria akiri haga ciringi 50 kana igana kana mugukiguithaniria so ndagithii kuria Saika ri kureke njuge ni kuo ndoneire mwathani niguo tondu ku thoko ni yararamire na ngigia na gwitikirika niguo na product yo igitikirika muno na undu ucio no atumire ngie na gukura kwa na ihenya okay then in the process gugiuka riu horo wa iria gukorire ria long life okay riu ngiye giko ndeithikite muno tondu kaundu kara kairia guthukaga now and then gakihana ni geka atia ni gathira riu giko ngiteithika uguo niguo no riu ndore wakire undu ndotumaga ringi ndirikane karugano kau ka wira wa iria ngakena ni tondu ni ono muthi undiwe gutwara baithikiri okay rasha na riu kuu ri gutingiendekire iria na migogoteni ndiwe mundu wa migogoteni gutina na mingita na kuria isiri riu kuu andu matiakomboraga uguo kuu ndakori andu mendagia iria na baithikiri okay ndiwe gutindika baithikiri o ndiwe kumitwara koguo ni kungangana nayo na toyokiraga thaa 11 rigu tobagia gu supply iria tondu still no competition wacererwo gukorwo nginya twarire product na tondu dauma nari ori ndakira iria ri ucio watora mbere akwero ri ngaingi gugukira niguo kuo no nginya ugiukire tene so ingikeruta ingikamenya gutindika baithikiri ndagwire maita maingi we ingikamenya ku balance mundu anyitaga ugu athiite no ndakigwa ngire maita maingi niguo na ngikimenya no kodia menyire gutwara ndakimenyire gwika atia ukimitindika riu ndu ria ndekaga ri ni tondu wa kuragio ni andu kaingi niki we nayo tagikaragira baithikiri to ni ndio mire njikarire baithikiri ndahuhuraga kuguru kwa mbere ukera ndokuguru ndagura kuguru kwa mbere kuo mundu ona ndarabatara gutinda akinjuria to ni arona ndikikarira na kuguru ni gwika atia no ria womiriria gakinjuria niki utaragikarira baithikiri mundu wa ngai kama hini ndona ni nguthukia rimu ito ni ngukiongerera uritu but uira wa mani ati ni baithikiri to gwika kirutire ni gwitigira ndetikagira kugwa to ndaiguaga mundu wa nigetha umenye kwiruta baithikiri ri no nginya ukorwo na kirema riu ndekaga mathabu ndierutire ndi munini riu mugima wambie kugia marema kirema ndi mugima iti ukiwa ni nguringa thi wega ni ba wacoka igua ati baithikiri nayo ikaga mundu matharo haria hena andu riu kaundu kau ni kanjikiraga guoya na nikita kioti gukorwo ngiruta baithikiri no ndakiendirie na mathina macio na ngikiruta wira tu ingiuga wari mwega niguo na hau niho ingiuga ndahotire kwibanga kimuturire kidogo na ni tondu ndakigeretie kwa ihinda gukiapply wira uria ndekosire ndathomeire no wira ucio kaga ri to ringi ni ukoraga mawira mangi kana course ingi mundu ekite utari na connection kana hihi mundu ungiguteithiria kuona wira munari we kwihangira kivyako ri ni harituhaga niguo koguo ngigikwo ni ndakirituhirwo kuona wira ucio ndathomeire riu ngigitwa itua tondu wira ndiraruta ti muru ri inginyitithania na wira ungi niguo hau niho ndagire na idea ya kuiga wira wa serious okay na ndagia na idea yo ri ngai akindeithia ngiona nyumba yari o hakuhi na barabara niguo Kayole Junction so ngiambiriria gugitwiria andu marutaga ku serious ngikora Kayole kwi kundu kuri wholesalers na uguo niguo ndambiririe wira wa serious niguo naguo wira wakwa wa iria ri ngiandika imwana riu ni ndokaga ngaitirwo iria ni kambuni ndaitirwo iria ni kambuni ri wira wakwa no akugaya
ngakigaya ukamagaira uyu ngamune carton ici niguo na makirikia kwendia ri magoraga nduka-ini yo ndahingurire ya cereals ngagikira mundu mathabu make agagithie niguo na cereal yakwa ni yagikurire igikura gikinya handu kiria ndahotete gucokaniriria ri ngithie ngigirira bengi na ngigura ngari na hire purchase aya so ndagurire kakari ka Toyota Wish ni ndirikanaga to ndikire nako thaa ici no ndikaririkanaga kari KCC gakari keru ni gatene gakari KCC njeru ri kana tumiaka tuigana it's back 2016 tondo yo KCC yo ni ngari ya 2008 9 oguo kwa 2016 yeah gikigura ngari yo na ni andeithirie muno ngari yo ni ndarutaga nayo wira wa kahaya tondo agikoraga on Saturdays atu ni makibatara gutwarwo handu na Wish ndio ni hindi yakoretwo ikigite karitwa kega niyo ngari iria yendetwo muno ari mwena wa 7 seaters so gikiruta nayo na ndikireo haha serious no rathukuma riu brother yakwa niwe wi serious ini niwe ndiratiga hindi ndina wira wanja na giruta kawira kau wega muno niguo na gatia ndwarire uru tondu riu no ndahota riu kuma gutiga kugira serious kayore ngambia kugira kuria Thika niguo kundu gwetagwo U-shop niguo ni kuri thoko nene muno ya serious na mendagia na wholesale niguo riu nikuo ndegiragira na ngikihota gukorwo muno gituika established area yo na serious na otuikarite o ngwe tuthiite ri kwauma machine cia iria ATM cia iria ndari umwe wale maigire ATM cia iria turona studio thoko-ini ya iria ndikindiratiga niguo ndari umwe wale mari na ATM ya iria Kayole Junction niguo na uira wa mamundu gwitwo Saimo laini yaragwo laini ya guthi kugura cereal ni ndari na customer nyingi no laini ya iria yaragwo kinyoka na yumite hegathi kundu kunene muno tondu ndahotaga kwendia mitungi ya iria mitungi ya 50 liters 25 what ugitara mitungi 25 na o mwe wina 50 liters 50 liters it's a lot tugio na lita rege ni 60 kana twendagia riambirie na 60 yuka 65 gitiga wira ucio lita yari 70 uguo no tarite lita 50 na ciringi 60 ri ndona hau wina ngiri 3 ndari ndathukumaga wega mitungi 25 kora kana ndu ucio ndathukumaga wega na ndakirwo mundu akiendete Ngai ona hindi yo koguo ri ona utungata-ini wako kanitha-ini twagitwirwo mbeca cigana ona ndiakiremagirirwo niguo akwo ni tugithikanitha na brother yakwa tutwirwo mbia cigana ona ni ndamuneaga ciake na ni ciakwa na tukahota kuruta tondu twagitwarithanagia wega niguo na ngigithukuma na iria nathukuma na iria kinya haria riokire rikigia andu aingi macini cia kigia andu aingi ri ndona kira rirathii cokete thiri ngiendia so gitigwo riu nindi na ATM tugigithi na mbere na wira ucio wa cereal ndikiriona gakari na hagikinya handu riu iria ngitigana nario riria ria kururia tonero ni riambia kugia andu aingi area ria urahetwo ri ikongererwo agent yangi riu akora urari wiki urari na area nene ri ni arengarengwo riu gikinya handu ngirikiria moko ngiuga ni concentrate na serious so ndagithie yo na bena serious ndathi na bena serious in the process ni ho riu ndonire atiriri kabratha gakwa ndahota gukoha muno ii ndingikioneki giake ri gitikoragwo ha so ngikiaria nake kimurie ndaga atia akinjira we endaga guthi gwika course etaga amitaga medical lab na ngikimwira ni sawa na agikijoin college na ni undu ihinda riu anyitiriire ri ndingĩiguire hinya wa kumurihira college niguo so ndamurihire college kinya akirikia uguo ni agithiaga rucini agoka hwaini tukaruta wira hindi arathie hwaini agoka rucini turute wira then hwaini agithie na tukiruta wira wakiri mwega muno ngwataniro ya brotherhood yakiri njega gatagati gakwa nake riu thutha ucio ri niguo twamenyerire na murata
Murata ucio twamenyanire nake ri riu thaici wina indo riu ndina indo tondu ndina ngari ni wendiria piu wina sirio na ndahota kinya kurihira kabratha gakwa riu wigitonga we fithi ya makiri ya 50,000 kuwa ndikiuga dia kibangite na ni ndakirikitie riu kinya kuriha ngari roni okay so ikiri yakwa riu so no hote kuga atiri ndari sawa ndari stable hau uguo noho ndacemania na murata wakwa yani mundu atwikire murata na nigetha tumenyane nake ri ni mundu ungi wakwa ndigwa ngari ni athiaga kahaya niguo so he mundu ndaneaga mundu ucio ri nake makicemania na ni ari murata okay wa muragia atiriri ni nyonaga ugithii handu ri ni ukoragwo na ngari mundu angimiona atia kimwe ni ya mundu atwikire murata wakwa tondu na kigia ngari no tuoyaine okay kuwe ingibatara ri ndithinikaga kimwe no unyitithanie nake nigetha na niye ndagia no nduri geka atia ukamwitia akinyitithania nake so happen ni gukombora ngari muthenya umwe na akija no tini ndirathie nayo ni murata ungi wakwa no ti mundu moru ti mundu moru kimwira ati na thina as long as ni mundu uiri amoke niguo mundu ucio ngari igicokio ri niwe wandeheire uria riu wamenyithanio nake okay no nyona tutinonana uyu athire na ngari no ajira athie kunengera mundu ungi riu igicokio ni uyu ungi yacokio ni uyu ungi uyu mundu ungi uyu mugeni to ni akihurire thimu akijane ningunetwo ngari na ndigwendaga gucokia niguo ngugikuona ati gikimutariria haria kungora akigoririo hau wira-ini niguo na gikimwira ngibatara hindi ingiri uri ukagoha kana ugakihurira tondu itakiri bisi no ndikimutwarire niki niguo na gigituika murata oyaga ngari maita maingi na agakindiha okay in the process akimenyithia okay akoragwo ari ndagitari okay na ningi mwira ona ni ndikabratha gakwa gathomagirwo maundu macio no kugeka medical lab akija no ende gukamenya okay tondu akijire ona college yu ari no kwenda thomagia no nyende tumenyane ngimamenyithania ona magituika arata na gukiri tu maundu kabratha gakwa kanjire ni amuteithiririe tu maundu 1 2 no riu ningi agika atwikite omurata niguo riu no akoraga hindi atari wira ri ni okaga hakwa wira-ini tugatinda nake hare hasirio hare hasirio ringi tuikarite hau ri akanjira atiriri haya he client wa Jeta akagwamba kuguthukana ndiwe gwika atia na ndina ngoro yakwa ringi ngamwira atiriri ngari to ndirathie na wira ndire na wira nayo itondu akiri customer wakwa maita maingi ngari to ndire na wira nayo thaa ici ri nduguthuke niguo ndugucokia kana ukarehe rucini na tugituika riu arata niguo agikinya handu agicenjia agitiga gutuika client riu agituika ta brother niguo one I came to realize haikanitie na kugwitu okay so ni twahapenaga ria tuguthie mucii tugatwarana ngathie ngama drop we makaigia na mutumia wake kuga guranite nithi tuka proceed twatwa kuma gwitu ri no thimu tukumahure hiri turauma na makiharirie tugoka tukimoyaga tugituika arata hagikinya handu uona fatara ngari ndia murihagia niguo tondu okaga kandutia wira kabratha gakwa kari cukuru akakandutithia wira rukinya ndakoragwo na kiundu gi atiriri murata ukari mwega atia ndagitari wagaga uri ndagitari wake akagurutithia wira wa kwendia cirio guthima micere guthima cukari guthima kimitu wonai na ndaramaid sawa kinya ndamwega ikarathi hau nyendia niko tu sawa niko tugituika arata muno riu oho ri tondu no nyendete kabratha gakwa ri niguo ndamworirie atiriri na riu kabratha gakwa karikia wira ri karikia thukuru karikia cukuru ri kuri undu ungigateithia niguo akija wendo kaigua ina wasiwasi reke karikie niguo akija atiriri na were tonyonaga wi ngoro njega na kinya ukunyitira kabratha gaku ri wewe kite kosi ri kana we no biashara ngimani ndekite kosi ya thitima na wira ucio ndawethire kinya ngioya ki moko na iguru niguo akijira atiriri ngai ndurabatara kuoya moko nego my aunt kore arutaga gwa Kengen okay
no njarie nake na no eke atia no akuhe wira no aguteithie ni kinya ndaiguire taingi hingania wira ucio ndigite taingi hingania wira ucio tabe tugethe anko yake no ti tondu ati kawira gaka ndarutaga gaciru gatirahe mbeca no ni riri ati undu uria wendete muno ri ni waigua kanya niguo kahandu ngithie wiki undu ucio niguo kwaja ndaigua ritwa Kengen na marito baria makiuga gwa thitima ni Kengen na Kenya Power ngigua ndi sawa niguo hau niho twambiririe ru kwana ta tura make deal ya ati ni tukumita nko yake getha tonira tungiteithania ru maundu ta macio na brother gakwa nako no karathoma so abiri kujuria ati wekite kosi ire kukikimani kosi ria ndekite ri tumitaga overhead line construction and maintenance iyo ni kosi ria tudiraga kana ni akudeal na thitima ya kuma meter box ini gucoka na bara miakino riu minene ma transformer ini kikuguothe guka kinya hari oheaga mundu mwaki ugakinya meter box ini ucio niguo wari kosi ria ndagithomeire akijia riu ona Kengen ri ucio niguo wira wao wa kwenderia Kenya Power thitima koguo ri murirutaga mawira mau mamwaki umite kuno wakinya kuna getha Kenya Power yenderio na no athiuga go connect kinya na Kenya Power wiko ure wisawa ngikikena muno so twabirio horo wa riri ni aguthia njuririe ndirabatarania kina niguo ayuka kijira atiri ni turari na mayanko araje hati na thina maundu mau ni akurora no kwikigeranio urabatara gukorwo wikite nigetha ukorwo ukioywo ku tondu maundu mau wikite ni maingi marandi na mwena wa Kenya Power niwe okuoyo mwena wa Kengen so akadukania kaundu no tonyi ndina batana undu ucio ri maundu mothe ndaugaga so ndero gikigani itekite ndeirwo kiganio kiuri kirabatara makiria kirabataraga ngangiri 20 ni njiki atagiti ndute na ndikire na mbeca iruta ngiri 20 nda book aya ni ndatumirwo kigeranio kiu online ni ndarora maindo mara ndarorire ku wetini kigeranio ni ndu itai ndathoma ona ndingicimenya ona ndijanyitaga ona ki nona ngimwira atiri ni ndu iria akihura kijani utumirwo ngimani ni ndumirwo kigeranio no maindo mara ndatumira ni iria ni ndahingura ndona ni andi ndathoma indo taicio ona ndi na idea ndi ndaigua akijira sa he muiritu njoe ukiguteithiriria niguo tumurihe agwikire kigeranio kiriku tondu ti maundu we ugathie gwika no kigeranio kikirabatarania o ma test knowledge yaku no ti kaundu ugathie gwika atia niguo ikimira ni sawa ngitio mbeca ingi cigana ndetirio ngiri 15 ngineana nigetha muiritu ucio aheo anjikire kigeranio na kineano niguo riu kuma hau ri riu ni kwiragwo anko gire tucemanie kuna ni ndathi kuona anko ni nyuma na wira wa ngari ngohetwo no to ndaigua anko ni arathie kuonwo ri na ndagitari ndari ngari ri ndamuneaga ngari na to ni shughuli cia kwathie ri ona Ivasha ri wa Kengen office ya Kengen ri gwika atia ngafuero ngari niguo we ni aguthia njire ni aremirwo ni gucoka anko wao ni agire na micemanio mingi muno kugo ngari gaikara rigitathi kuigire oka wira wakoragwo ndathi office gwa Kenya Power kagikinya handu akirwo ati riu maundu rumesawa no gwatuika atiriri we ukwamba guthie 7 Fox tondu gwi training irabatarania maundu maingi gikiro urabatara Machakos gira atiriri urabatara kugura ki overall ki helmet ki ya kiogo maratu maya ma safety boots indo nyingi ngiandikirwo ka list kaidu ya ciothe ndirabatarania niguo kinya mattress to ndathie kwamba ni kundu mattress bedding ciothe to ni kundu gwamba gukam kwa ihinda ria kuma mieri 3 nyingeria na kabrother gakwa gikimwira Ngai ni okite na ni gwamba gukwihokera wira uriku uyu umenye uri kwigayania urithiaga thukuru ndagika ri uri hinga we nduri ikaraga bara niguo ugoka kaigura ki wira to ni ndirathi gatariria nyingi negera mwanake cia kindumira indo iria ciothe cia bataranagia list ni no tugithii tukigura indo icio ciothe nona no twagura ri akija tutigucikua
tugucitigo ku tuna twacikua ni cia keke tucitigo ku muthenya wa guthie ugoko gikaga atia tondu amikite cio muthenya ucio thinathi na ngari turajire toka ina haria turathie tukuthumbuka muno ni parking ugoka na ukana matatu kana Uber so nyingi githigi kinyaho indo icio ri ndakorire ciothe ciho so no beca na ni akidomina twa confirm kina kiho akijatire ni cio ici na no kuriho kuria no tutigucikua reke tugacikua muthenya uria turathie tuna tutikire kinya na ngari ikimwira ni sawa nyingi kiriha ndicio ciothe ngirwo kuria ari ni ndiheagwo gya kuria na gya kunywa no kwe mbeca irabatarania kurutwo randigirikana cia mbeca cigana no ndirirwo ndute mbeca na ngiheo namba na ngituma no gakirwo no mbunye ndura ona ya ukaritwa ria kuu ri nawe bata ni connection ira kwi mundu no ndu gukiuria ni kitano ni toria kambuni ni ngakiruta mbeca na wendo muingi muno na mwihoko munene muno hagikinya handu akijira oro ucio ri ni ura bounce ni ura igwire news ni kurera gwatianga kwina corruption ni anga kwina indo ciria twika ciurite ki riu ndu ucio no ambire kurugamio riu ankoranjire atiriri tweterere anga gukimenyera guthio kuria Naivasha no riu reke tweterere uria ningi agutwira o yacokire kunjira atiriri anko yake ri amwe tucemanie gwa Kenya Power ajuririe ku tondu guku ngika process ni karathi gwa karituha ni ndathiri kinya office cia Kenya Power na tugithina mwana kiocio na ni tugikora mundu ka office na gatia na mundu ngino kai na laptop kametha na laptop na hagiuka muthuri nae na ka dust coat akiandikitwo Kenya Power tugikiaria tukiria gimawene wedani ki nuki na maratathi na hemo ndagitumanite ndamanyitire kiganio kiria ndaugite wike ni wekire wega no ahitukire ngakimenya ndakirirwo ni gwikirwo ngikena muno akijate dronire kuria ni kurito guku ni kwo tugwika atia no tondu guku riu tinie guguteithia ni mundu ungiri riu guku kubindwo urute kindu kuria ni ndigira gwitirie ni undu agitio kia murata uyu waku no guku ni ugwika atia ni ukuruta ngirorira fatania 100 50 uri 50 okay ni ngiacionire no ndiakina cio ndagikeo so ngikiuga ndi nacio thaa ici no ni ngwetha ngirunduka igwe wina thina mwana kio murata waku ri wa munengera ri ni oi haria kungo ni oi haria kungora so to ino kariu wira wa mwana kio ruko ndindika sitaki nafasi ipotee unajua opportunity ikienda hata niko tasikia vibaya sana umetoka all the way from huko Naivasha alafu tumwangusha taona ni kama tunamchezea so ni kwi jika kamua ngeneana 50 nego niciathie riu nake mwanake neo ya ngari nona tondu aniko yake ri ati hindi no tuthireire ri we ni acokire ki na Naivasha kijare kia thiga muone ku ye atajua vile ata communicate ngiwa munengera ngari githie nayo maguta ni gwikira maundu macio mothe ni twathire gathabari kanene muno na murata ucio wakwa ndimwite murata tondu thiino wakwa ndagikoretwo ndikimwite ta murata na haria ndaukire ru kumenya maundu tite marathie wega ri ni hindi iria ndakoraga kinya ni huriirwo thimu tondu anjirite atiriri by the tondu tikite kinya ta brother yakwa ri I will introduce you to my dad akoragwo ari ndagitari onake munene in fact ajani ndagitari kinyate ndagitari munene kijani akwo introduce kuri we tondu rimwe ni akoragwo ari mteja we mwene murata wakwa okay hindi ari thieta no ingimunyita ri ingihurira baba wao ri ni akumenya uria gu connect na anko yake ona koguo gutiri undu ngirugama ati tondu ni thire thieta hindi ni hindi tundiru tuhana ta turi iguru muno okay so rimwe ngihappen kuhurirwo ni mundu itakiwe ndo yake njira ni baba wa murata ucio wakwa ngiririkana ndirito ni gwika atia ni guconnectwo kijahirwo na beno ni my son na kijira ni murabanganaga na anko yake uhoro wa wira kuria gwa Kengen kana gwa Kenya Power na hari mbeca irabatarania na athire thieta mutaraniirie
na riu ankucio ni ureka atia urakihurira. So riu ni ukumenya uri ogwika umenyeka utume mbeca nigetha gutikage undu ukurugama. Gimuri ni mbeca cigana akinjuria ndana kwira Jimwani anajite kwe bisi kufatana no danjira ni cigana akinjira ati ni sawa sawa reke njoke kwi muthuri ucio then I'll get back to you. Kimwira ni sawa. So ona ndahurire ni kuni textire akinjira ndero ni ngiri 40 na ugucihe murato ucio waku no tondu thaici arithie tari immediately arikia ni agugwetha nigetha akwire ka muguthi nake kana wo guthie arikia hinda akirie thimu mwana kio cio ri ona ndakuhurira ni niguona ni akirie thimu gatengera kumuhurira mbate ni ugitwikire muteja na maundu maitu tutikurikitie akinjatiriri kugie na emergency na hakoda hota gu communicate but ni ndirahete my dad number yaku in case of anything no weke atia no akuhure ngimona ni ajariirie riu aratua na ndoe riu ni ndiramwira ona ni ajariirie na nja kurafatarania ngiri 40 akinjuria ati riu ukona atia ni uguthie kana riu ngikimwira atiriri riu ri ko tiwira ndathie ri no gucituma ri kiri fata ngithie we tondu we menyaga haria mukinyitie maundu ri we thie uherifo tondu nda gutiga wira guku na ni ndutire mbeca nyingi muno wira-ini ukinya ndio na atireke ngoro ndi wira-ini muno ri tondu riu nginyete handu kinya ni ta ndiraria stoko o ngikeria gukinyira wira uria ni hakinyire handu ngiona ai ni tuthite hinda rinene ndiri ndirona umithio agikinya handu ngimuria riu horo uyu uri urathia atia na ni ndigwa riu ta ndirakua ngoro ta humire akinja atiriri riu ngikua ngoro tuhuthirite mbeca icio ciothe ri ungiteithika naki ingiona ini mano ciure mbeca nyingi so ngikiona reke tugithio na mbere na kupush oho ri kabretha gakwa giko riu karorete nako kurikia akinjira atiriri nina ndirai na idea kabretha gaku karikia ri tutiganire wira nawe tuigera mbui neko ina kinya chemist na brother yaku ni arihota kuruta wira hau na hakwandikwo mundu mwa chemist na kenari koragwo horo wa lab ni akumenya maundu macio na gukorwo ateithikite na hinda ritari hanene ri aguteithika na thitu teithikire oho na tondu yakiri ndagitari njona ni riciria riega so tukirikanira tuhingure joint account na ni mano wonete fiu ni ndagitari kana riu ndone no kumwihoka wa mwihokaga ni ndamwihokete uhoro ati ni ndagitari na chemist ira twariganitie hau junction ri ni arehaga ndawa nona ni ajiraga atiriri ni ndiroka na kuo muthi tondu ndiarehe ndawa chemist oyi hau na ni ma ni arehaga ndawa na ringi ni ukijira atiriri dina operation direka thibitari na ni he handu tuma tuthi so akajira ukana ngari unjeterere ki after like 2 hours ni gukondikitie so guthi thibitari njikare parking na hinda ria tukurikanire ri agoka tugeka atia tugathie so ni ndakimwihokete na njira iyo na akiuikaine ndagitari niguo twamwitaga ona uria wani introduce ire kuri we uhoro-ini wa gukomboraga ngari yakwa ri ona kiamwitaga ndagitari kuguo ndingiakigire na nganja so tukirikanira atiriri ni turi saveaga mbia ala joint account nigetha my brother akirwa arikie ri ni tukahota kuiga wira niguo ni no guo ndekaga thiku iria twarikanire ri ni ndaikagia mbia ciringi ngiri 10 ora twakirikanire ngekira 10 na ngamutumira ake bethiti maita mikiona nundu akuriha na thimu ni ka message haya na akere no riria kira ri ajagatiri kire wa biashara ni ndikire wa kamusara aho kaingira ni ngwika atia na kamusara kaingira ni akoni forwardira message nake ni akirire ki mbeca twahuruka wira wakwa ni uhanire report icio tairathi uguo igeka atia ndona ni ndiramuria muno ri ngona titara akena tondu he muthenya aranjuririe atiriri anjuririe ndani ko tanjihokaga your brother ni arathoma gwituma undu ndamuteithie ni kurikia ararikia niki mwene waku taranjihoka ngigwa ni manita ndirahitie ni kwaga gwika atia kumwihoka ngimwona ti gwa kwihoka ni kwa ndio na tanjikarire ki muno
ni ndathire uguo gwetio mbeca kinya ngigwa riu ni ndanoga ngimwira my friend uhoro ucio rureke ona tukiendaga ri rureke ukinye hau to no uretio ni undu wa wira waku ni ndaigua ta ndanoga na ni nguririkana mbeca cia muico nigetha nogere mbeca cia muico ndiari mendaga 10,000 na ndiari ngimwa ni mbeca riu haria cingiuma thaa ici no njirire mami akiendie ng'ombe to ni ngakimuteithia baadaye ndikimwira kiendi kagombe tondu akina na ng'ombe na gacaũ akiendi gacaũ yone 10,000 ni ngamucokeria gacaũ gake kana mbeca iria gwika atia akunengera ukaria na muciari mana akendia na ngiona patient weterera mukuru endie ng'ombe no we ni ndagi uni hondo yuri atiriri aiko ndagitari ufiufio ni murata wakwa ri no areke twendie ng'ombe nona no areke tukinye handu ni kwendia ng'ombe na ndangindutira 10,000 ngacokia ni hau niho ndagire na nganja mbeca icio ndatumirwo ri ndiamuneire tondu ndaiguire tukiundu gitari kiega ga kurigwa atiriri no nginye extent ya nianite 100,000 no 10,000 ni aremwo ni kundutira kinya ndwike ati tukwendia ng'ombe mbeca icio ndiamuneire na ngimwira ng'ombe ni yagire muguri ngimurio ngindeithia atia kijeru ni nguguteithia atia noguo niguo no ngoragwo neanite mbeca nyingi haria hothe ndiragwitia 10,000 ni ngoragwo ndutite ringi 5 kana 10 ngimani nduri wanjira kijoguo niguo ngoragwo njikite ugikaigwa ndagwitia 30 ni ndutite kuma 20 no aria itati ndangika atia ngikwira ngimwera kihoro ucio wambe ukinye hau ni ndaiguire tu ndi mundu mutukanire tondu ni ahanire taga murigo wa undu ucio tondu ni twaikarire more than 4 days tutaranirie na mbere yo ri twaranagiria hakuhi daily ni undu wa ndiru iriko icio ndacokire ndio hau stage haito ngithi shughuli ciakwa tugicemania na kadegi ari best yari ya huruma akijina ndani best ire yaku ndagitari ri ni umwirega ngimwira aca ndimwirigite no wikio ino turari nake kuo no thiku ta ithatu gwinya tutonanite akijariro kumuona make sure no ahurira thimu ngimaka kwina uru akija mundu ucio ni mukora anjirire ni akundeithio ra kuona passport ni akundeithio kuona passport ogwe kundabatara guthie wira akijura ngumiona na ihenya ndigatinde ngihuthira process ile yagireire ni akundeithia nona na ohore ni akundeithia kinyona kuona driving license no ni je gutwara ngari ndiero ni okay itari akamana ni ndimuhete cia license ile arajitire 10,000 na ndimunete cia passport ile ni 5,000 na ajira ati ningamugera 5,000 akindehera kuwe na 10,000 na cigana 5 na riu ndoyaga thimu na ndirathire kuria ri nake araugire nake no gwekirwo mundu ucio niki ni mukora ni ndambire guikara thi yana ta mundu raina torariyo terere aiko cio ndagitari ni mukora ri ni no ngorwo ndete mbeca icio ciothe uretekia ningi makamuno ngihurira kabratha gakwa gikoria terere bire twatumire fulani ndagitari okia ari hafithi ri nicianihirwo kijai ni ndiheto ni njikite kigeranio haya na hinde mwanitie nake ri maundu marabata guti ni guteithirie ni andeithirie haya ni mwani sawa kijudia niki ngibwira sai there 1 2 3 1 2 3 1 2 3 akijati na thina my brother gwakinya ngika kigeranio kia muico ri akorire biti ari hitu ciothe nona dabido ni gejokio muhuko haya no ruri ni ndamba ndagia na nganja nao ndagitari na ndagia na nganja nake ihinda ritathiete ri muratongi wakwa ari murata twendagia nake iria ngidiria nake ndagia migate na ni magikarite ihinda matarikana no ania mamenyete through nie tondu hindi no ndina sirio ri murata wakwa ni arihaga migate ha kuo ni mamenyanire na murata ucio na magigitwarana karugendo akimenya ni ndagitari na akimwira atiriri magikingira nawe kaundu makwirana atiriri na ni family no ndirike ndire mwana akimwa no amuteithia akimwa tundu tuingi no amuteithia kugia mwana uria akikigia mwana uria ngiona ndagitari ukumuteithia na makigie mwana
riu mwanake ucio agioka kuri nie ri maundu mau ndi mahitukite mekikire nie atakunjira no riu ni akinyite handu ha kugia nganja tokinya thimu ndekaga atia ndoyagirwo hau ni wanjiria ati ni ritwo bio nake nyingi muno riu ni wanjiria atiriri ndagitari ri agioka kana ngari yaku gwakwa rucini tene akanjira arenda mathugumo makwa na mamutumia rucini tene matathumite kundu kungire mau ma mbere magoka agoka riu akoya mathugumo make na mamutumia rucini tene na ngari yakwa ati gwe kuria matwara nigetha marorwo maundu maingi ni marirwo mbeca nyingi riu okire mundu uritwo ni hinya to nakinyite handu ginya hakuoya turuni wakigeria gukinyira mangikigia mwana riu akija ati umuna kisuda cokete kumwera thimu na negetirifo giki nani ri ndiro maundu-ini maya ma ningite na nganja nake riu nyingiri gwatiriri ndimwire nani he mundu anji uhoro wa stories ya passport na kine kana njiki atia jimwato no ari uka guku ri riria guka ni ngukwira mwanake ucio ndagitari ndacokire gukanoka thimu ciakwa gitiga kuoyaga na igwa ciari anao mari agonjo mendaga mwana na matioyagirwo thimu ni hakinyire handu ori mwe ngikimenya nie ni mbeca ndekire atia wathambirio ni mbeca ndathamirio nie ngithie ofengi kwamba kurora tubesa twitu ri tukihana atia nie ndingikwira okay nie njui joint account ri eko twi joint account nawe tukiruta mbeca ri tufatie guko tugisainite ithueri no ni udura wako makania ni ati ndakorire gutari mbeca na ndanorerwo system ine ri mbeca ni ndekiraga anyita riu ni hodoririe atiriri muri mwakorwo no ndu wa ati ni kwi kundu mwina ibande cia nyuci hamwe kana maundu ta macio kimwakoretwo ari murata wako wa hakuhi maundu maria turafatara kuhiria nundu wa wira anjaragiria ri details ciakwa ciothe nacio gwi kundu njainaga gwi kundu ena photocopy ciakwa cia ibande uguo niguo ndagitari ngiko ati kibande giakwa ri ndanamunengera ona agagithina kio to kwi maundu akifatara gukorwo agithi kunjihuriria kuguo my personal details anakorwo ari nacio na kayaruta utanotifyagwo ni thimu okay thino wa joint account ri aiko mutihuritie kaundu kahanika mu notify ori ndigikurehera ona account ciothe ngwicira noguo ino nginya ukorwo ni wihuritie hau hari ungiruta mbeca kana ungiruta certain amount kana kaundu wothe kahanika account-ini yaku ri wiki atia ugikorwo ni uramenyithio na tutiakihuritie uguo so ningirwo atirire ona mbia no ni ngoretwo ngikira ndiki wiki ningiona message iria ndumagira hau niho twa confirm iria atiriri message iria ani forwardagira ati ni ekirite mbeca ri ni message iria ni ndamutumire ni njikirite mbia ri akaedit akandumira thiko ciake cia kinya cia gwika atia cia gutiri kindu ekite atia gutiri kindu we akoretwo akiruta na gutikiri kindu akirucire nyini ndaiguire ruo muno na wekirite ta mbia cigana ni twekirite makiria ya mieri 7 tonda tige kindu 70 tonio ona iria itagwikira 10 ci hamwe ri ni ndamikaga sure in a month ni cia kinya 10 ta uria agreement yari ni ri ndahinyirikire muno na ngigwa ndi mundu mutukanire muno na ta mundu rugirigwo ni njiki atia so ikinya riria ndoire ni ria kumucaria na ndathinda kumucaria kuria ikaraga pagani ngikora mutumia wake na ngimwira uria kuhana so mutumia wake gwiciro kamwira ri makionire mathame to ndathi muthenya uyu ngina thigari ri tutiamukorire kinya ndihite thigari tokire nyumba vacant so mathamire over the night tutiagitigiririo hau no twathire na mbere na kumucaria igicagia ndwajira no wiko kwa ndioi ndoi kuria aguranite kwa kwari Kirinyaga no aguranite Kangima nduguthie kuo ruri ni ndoni hatiri bata wa guthie guthukia ritwa riake kuri athoni yake andunyite ngiona njari sister ya mutumia wake okay tondu ni ndonete haria ndonetio haria arutaga wira murango kubwa so ndathi ngikora mutumia wake ri duka ni hinge tondu nake ari na duka ya indo cia njuiri endagia njuiri na indo cia gugithondeka na njuiri no sister ya mutumia wake ari ho ndathi ngimwira uria ndirenda na ngimuhe karugano
akijira nidi kuguteithia atia but wewe watafute tu kimurige maruta ko kimawe watafute tu akikinyonia kinya uri sister yake ahigire wira ahigite sister yake ahigire muthenyo ucio gucie ndamwirire ri noguo kinake hinga akimania sister yake nyamuhoreirie thimu na hena mbia hetu cia M-Pesa tondu wira ucio watukanite kinya na M-Pesa kuwa kimwira atiri nitucenjanagia mundu atari na fruit ni uthia ukamunengera kaje kwi mbia ciakwa nyingi ndimunete na ni ahoretie thimu ndahingurite wira kuma ira afternoon no muthiru no ndahingurite kaje kuwa nani hana tawe ni ndirame tha no news ya kiri sister yako ai digie kona thina munene ona giko ni gukindunya ri kuri okuria tugakionana ni acaririo muno na iria menyire ni aracaririo muno ri muthuri ahurirwo thimu ni erehire Kiambu borithi twathire twaranire Kiambu tondu muthigari ura kindeithagiriria ri agikoragwo ku Kiambu so ni okire na twatara mbeca iria andunyite kuma muthenya wa mbere kuma muthenya wa mbere ciokaga 700 me mbeca kai na agitikira na tukiandikanira uria gwika atia agukuriha uria kundiha na twetekanirie uria kundiha ri mweri wa mbere ari andihe 700 uguo ni etikirire nginya maundu maya mothe arekaga no wana ni etikirire mau mothe na kinyo nariraga muno na ndakuririe akiuga ati ni saitani umuingirite ndakoragwo hana uguo maundu maingi muno akiaririe hau igugeria kuonania ni remorseful riu agikiuga tukiandikana kiuga ni akuriha mweri wa mbere ni akuriha 200 after hau ri twandikanire icio ingire akuhota kuriha atia no ni amba guthie gwetha 200 nie ndacokire ngihu muthenya utakinyite wa kuheo 200 ri o akimenyaga nituhitanitie ri ni athire kinya mucie gwitu tondu ni twagithiana nake mucie ni akiui so ni akihurira ndathi kwaria na thimu ngiguo na tiwe oraria ni mami ngiguo ukurathia atia akijaya na ni arataku ni matucereire mathite kinya na shopping riwe na mutumia wake no ni makiambite kwaragia riu mami akinjariria ri aranjariria kanjira atiri na ndienda gukwira atiri Dani ithio na endo anahitiria mundu no karekerwo uhoro wanyu na murata uyu waku to ni njwe mumite kunene nyi ndikwenda na macira mau ndiraigwa muthitanganite nyi ndikumenda ngimura mami no menya ndu irugano na nyi ndikwirite mwena waku akijo no ko ndunjirite mwena waku ri nyi njwe mwitigiri Ngai na uguo niguo ngurutite na nyi ndikwenda uhoro wa macira o torana hitiria mundu no karekerwo ri onawe ri rikanira ngimwe mami no menya turario horo wa mbeca cigana akijira riwo no ko ni mbeca cigana no ko ndio iri as long as we ori muoyo niguo wafata ni ngimenya to akijate tondu aya mararirira haha ri kinya na mutumia no kurira mararira ri uraigwa ati ndwara ngimakirira haha kinya mutumia to yakirira haha na kinya muthuri to no kurira ararira haha iyo ni mbica njega igwo tutigo gicokanirie na mami na tutigokiuhania ngiganira ngimwira ni sawa horo cio ni wathira no ni thini wakwa ndioninite no haria ndenda mami horo cio akimenya ni weka atia ni wathira mauma na kuu ri mokirwo na mutumia wake after thiku igire meguka gwakwa riu mokire nyumba tondu mangora wira-ini ri anjirite kwenda tuthi nyumba twaragie kidogo na ni undu wa gitio kia mutumia wake ni tugithie akijia becire no ndiraririkana muthenya muna niguo abatie gukunengera na ndakiuga atiriri kairia muthenya ucio kinye no ko ni uhinyiririkite kidogo tondu nju no nguhitiirie ndauga nyambe ngunengere giki kini ndoka nakio akinengera 100 na ngicia mukira ngenete muno na ngigieterera riu ningi mweri ucio cia kinya irio twagirikania kunengera 100 riu ringi na oke twandikanire icio ingi uria kundiha hindi yo yakinya ri we atwikire muteja na ndamuria muteja gicoko kwi muthigari uria ngimwira uria guthiite na akijatiri ni akijatwaga ni akunengerire mbeca 100 kijawe ni wathukirie maundu oria wamukirire mbeca icio ri wathukirie cira uriku korwo ni okire no kakinya mbere ya hindi yo no kana mbeca icio na tiria mwarikanire ri wari ucokio haria mwandikanire
uye mundu ne okana mbeca ici na tinginyuiria na nduri urancia mukira tufatie gwika atia utaniri uria mundu ekaga no ndiwe woire mbeca sticio ciandikitwo hau na woire cash utie handu ru were ona ngiuga kunengine magana meriri nduri mundu ngigwithia na riu kau ni ciro ngitukwambia ni karugano no we weke wathukia ki but ni tukimenya uria tugwika ni ndeiguire ngoro yakwa ya coka thi uri mwe na ngiuga atiri ngai ucio urahete mbeca icio nyingi ri na icio ndunyitwo ri eno hoti wa kuhe ingi ningi futania namba ya mundu ucio na ngiuga na ndikenda gukinyira horo ucio na ngigarwo ni ngiri icio igana rimwe na ngigwa ruo runene muno indagitara uria ndicicokaniriirie uria ndacukumaga baithikiri huhurite kuguru ngigeria gwicokaniriria then within a span of less than 1 year I have nothing ngigwa ndi mundu ru wasted kabisa wira wako no acokire thi so ndathire bengi na logbook yakwa ngikomba roni ngerie gukiria wira ngikiria kutindika gwikorwo no acoka thi muno na roni ruri ari ni rwambia ru ningi ndari ha nyumba iria ndiraikara nyumba ya wira ndari ha 25 roni ndari ha 20 ku ndari ha more than 60 todo tu utara todo twako personal more than 60,000 irathi tondu ngari na rent ya nyumba cieri maundu makiambia kundituhira ngithiugo ni ndarituhirwo no ndirang'ang'ana no ndarituhirwo kidogo gwikiga mundu ngi nakyo kuiga biashara teo ndaigite na giko ni akirathimitwo akiri na ngari nene ni arehe indo nyingi na agaciono na kinya TZ na UG so base yake ni ciambiria guthie thi gukira ciakwa so ni ndambiria gute customer kidogo ngiona maundu ni mararituha o hau thiite oguo ngihinga wira ucio but in the same shop ngihingura hoteli so ndacenjia kuma serious da switch to hoteli na ikone oni rathie wega na ngimitu ya 24/7 aigi kwa ningi ni ndahota kuriha ki karoni ta go struggle ngithie na mbere wega ona hitathiete muno ri okiruni ndambia riciria ria ni ndenda kuhikania ndambia tumibango tu o ugo mdogo itondu ningi ndahana ta stabilize ndarehe hindi no the kuhikanitie ndio mwanake ni twakiambia tondu tu introduction kuria mukandaithigi uguo no ndikitio hiki tuka tutindikite uguo itanoka gukinya riu ni gwiko hikire ni kwagia corona okay kwagia corona ni maundu ma hoteli ni mambia kuingirirwo hoteli gutire kurira hau iteka we na hoteli ya kumenya stage ni we riu ni hakinyaga handu andu makorwo hoteli makire na makinyua ri magakuo ni thigari makorerwo magakuo tondu gwatuka kurahingurwo thinacara kuinga thae mwe ningi mukomo hingite ni undu wa curfew ningi ndambiria kwaga customer Ewa kwa customer we na ni muthenya-ini ithari ria ri customer ingiri ni uraga wira stress iskiambia gucoka tondu ndari mwe ni gu service roni rwa ngari nego ndahinyiririkire to a point ni ndatahirwo ngari na ngigitikira ni eka atia ni agithii gitahwo ngari githi na bena kapambana ni ndirikanaga rita ria mbere ku experience kuhingirwo nyumba ndahingirwo nduka iyo ya wira kwina customer thini mararira na maranyua mukimite mutu wa chapo murugite cai murugite itheri na indo nyingi yani irio ciothe cia hoteli ikihingwo ara mari hoteli makiro mundu arikie kuria eke atia nyuna ndia marihirie tondu ndarigirwo atiriri ndirahingirwo ndu rent ya mieri iri ndari hangiri 25 go ni ngiri 50 aya uo nayo na megukuona ona wa marihia rio itikinya ngiri 2 so ngireka maume hoteli ikihingwo nyinde inokire nyumba ngirira ngiriru ni atia ni maundu maya mohiki ni hindi turorete gwiko hiki riu maundu maya nimo ndambiriria reke maundu manjikarira na rua ngari ndathie ndariha ndaneo ndatindikana nayo ringi ndaremererwo ya woyo
Yoi wori urihagio kinya bia cia charges cia kuu ni akuirwo ukambia gutarirwo na gicoka giotoniro etwo ringiri ndigiri hothiri ucio wina no nginya ndihe kinya mweri ucio ungi. So more than 75,000 eta god igiahotire. So igikiurira oguo ndo wa 75. Okay, code dari ha 75 ri nigi agicokerio thina be na kuriha. No ndetio 75 ori mwena dikiri. So igithii oguo. Negithii no cio gikatia. Kiriganira. No cio kiriganira. Na yathire ni ndo wa visitangia kinyire 300,000. Na ngiganira na ndiakiri na otherwise. Ni ndagicokeria kawira gakwa ka hoteli. Ndagerania nako hakinya handu riu ndona wira undu ngirutika. Uhoro wa kafyu ni ututindikire muno tutindikire muno ngiendia kawira kau. Ndakiendia ri ngieherera thiku cio hikire tugicenjia kuma April tugwatuka gutire gathering tukiwa tugeka ningi August gwituka bado gutire tutindikire kinya December 2020. December 5 ni dirikana ndu ndagikirio hiki. Still no gwakire na restriction but ni twetikire guko tugikiro hiki kanitha-ini. Nie dirikanaga ngiko hiki. Uiki ucio ngiwika. Doragia ndakoretwo ndetha nyumba. Ta thiku ithatu mbere. Na ngetha nyumba eno ni getha mwiritu ndaguyuka kuria ndirakiri ndi mwanake. But uira wama ni ati ngetha nyumba eyo ri ino ndaikaraga ri ni hingiirwo. Okay, na nikuo kwina indo. Nikuo kwina indo na ni hingiirwo na anake nikuo maroka. We kurara ni tondu wa hiki. Muroke rucio. Riu nie njiki atia. Riu nie na ndatuire nyumba. To ndakimenyaga atiri ngutua turare umuthi kaira mokite kuhinga rucio ri ndikire kundu kungi kweru. Niguo. Noguo niguo ndekire. Itondo ndakirigariria giconoko kia arugamiriri moke makore maundu maria makirikuo na maundu macio mothe. Niguo. Haya, but still muthenya ucio wa Friday ucio ngutua nyumba ri hari arata akwa. Hari murata wakwa waritie na arata ake akamamenyithia kaundu karia ndirahitukira ni karitu. Na magicokaniririo kindu macokaniriria ri ndahurirwo ni umwe treasurer wao thimu. Kija tucemanie handu hoteli ingi o kuu Kayole Junction. Na twacemania ri ni maheire 26. Okay. Akijira ici twakuhe tondu twamenya wina maundu rucio nireko hiki na bagikindariria na ngikena muno. Nyimbe cicio ndaheo ndathire ndicirihite nyumba iyo njeru. Rent yari 13,000 na deposit 13. So ciari 26 cigigithira oguo. Niguo. Na ngikoru ndikiro ndatigwo nakio no hiki ni rucio na nyumba ni ndariha no gutiri kindu kingi giko ni ndirikanaga tweko hiki na warika ndoragia andu marinukari nigetha tutumure bahasha tutumure gakotoni karakia na bahasha tondu ndirenda turihe turihe services naki ona services tia makagia to ciari budget ni ya pre-wedding ni twekite no ni budgetete kinya cigathira riu mwihoko wakwa bahasha-ini nigetha hote kugura gitanda na mattress na beddings yani ciothe wona ina heo hiki-ini ni twaheirwo no twaheo ri twahirwo gatanda gitanda giki ni kari kanini muno. Haya na kuguo ni ndakida kitanda tuguthii kuhuthia to kau kari no mukihuthirie kage ni kari kanini tondu kari ga 3 ona ti 3.5 kari ga 3 ni kanini. Na makaheanite tondu okuonania ni maheana kindu gitanda no mbeca cia gitanda kio kienyeri matwikirire bahasha. Okay. No gaka makarehete just for formality gukuoneke ni aciari ni maheani ito niguo mutugo niguo marahenia gitanda. Na riu die ndoragia kuritukari nigetha tuthi tugatumure kabahasha niguo na ni twagitumurire na twatumura ri ningi ya mbeca imwe no ndikwira mutumia uria ndirenda gwika nacio. So nie
da oku hoini ocio toigira ngari ni ndambire gwatumura ngikanga 1 2 3 1 2 3 gicoka ngita mutumia murata ocio wani connected na arata aria ngimera atiriri gwaku ni njwe ni wendagia kina na kina na kina ndenda uthie no menye uria ugutuma kina fulani majoire gitanda na mattress nyumba yo ri ti hinge to no kuri handite ndiri kindu gikuo kugo macoke iyo ici twaheo ri makue matware ku na magure kufuri na mahinge ria tugacoka ni tugeka atia nituga kibanga uguo niguo muturire wakwa wa ngari guthira na mathina kuingira wagikiri atia niguo no mutumia ndare understand atiriri ni ndonyereire tumathina piu aramenya ndoretekera kumbwo kana no uhoro wa ngari ni ndakimwirire na agikiona no kawaida andu ni magitahagwo no uhoro wa tumathina tutu turituri ndaragicire no ngorwo natuo tondu kiria arabatara ri ni arakiona na ningi akirio kawira akirutaga niguo haya kuma hau riu ni twakiambia guikarania na riu ndire wira tondu igwa wira uria ni ndakiendirie tondu oteni arehe thina piu ni kwambia kuhaso wira mundu rari na ngari mudurai na indo ciake mudurai na ritwa riega riu ni ndambia muturire ungi muritu gukira uria ndaikaraga na kuria ika kwanza na nwari muri na riu tukirie ri maica ni makirituha riu kandere ni mwatigani nayo biu na ongai uturaga muoyo kinya umuthi tutitwa semania na ritho na nduru wa muhurira thimu na ndari ndamuhurira ndari ahurira na ndi ndeririria kumuona tondu ingenda ndirikanie ruo ruu rotonga wakwa munene ndacereitie na thina wathire na muthenya na ihinda rinini muno so ni ndakiambia muturire wakwa na mutumia ni tuonaga gia kuria na gia kunyua no wira wa ma ni ona ndathie kibarua to ni ndagithia kibarua giothe kiria kioneka kiiganaga kuria na kunyua no tutiarihaga nyumba nie okay uhoro wa grace ya Ngai ndihotaga gutariria no grace ya Ngai ni atukuire nie na mutumia wakwa kwa ihinda ria mwaka umwe nyumba ndarihire December kwari December uhiki twekire December 5 kuo nyumba ndarihite December 4 kuo uhiki tweka December 5 na kuma hau December 5 ri ndiagire na mbeca ingi cia kuriha rent kinya mwaka ugithira na tugiuka February mwaka uyu ni ngatagwo na ndiaguthaguthagirwo nyumba na tuikaraga na kiatiko kuu na kijitaga pastor ni tondu kanitha gwitu ri ndio ni ndagitungataga ta ndaheo kanyaga kuhunja ni ndahunjagia ndagikirago kagotu onago ajitaga pastor na ni ndagitikaga ni tuikarire mwaka na I think na mweri umwe tondu ni December yothe tukibije January tukirikia mwaka February ri niguo ni ndareheirwo bili yakwa yothe na ngiro ndaheo thiku ndino ndaheo thiku thate marehire January tondu thiku thate ciathiraga February ni riu ndaumire kuo marehe January na ngiro ndaheo thiku thate cia gukorwo ndihite mbeca icio kana cigana ciari ngirigana ria kindu ciari mbeca nyingi tondu ngitara 113,000 times 12 ne besa nyingi haya giro dekiru kinya mafai ni to sio hakidu girigana ya 50 something haya niere ni una to heo diku icio thate ni ndire mutumia thiu tungiruta ku one ni ndakioikaine ni ndina indo ciakwa secondary ndi mundu endete Ngai na wanarugama na andu hindi amena mathina ugo na ndo cio kura ikara ni marakumenya kuma tene ni maramenya kuma tene angi mari customer ciakwa riu rafu ri ukoraga mundu anakona kindu ri giukite gigathira ni tondu wa kiundu ri guthi kwi mundu umwire nduri ri akohe haritu then andu ni riu ni mambirie kwaria kaingania toi kwibanga kangania tari hakiri mundu aina ngari no na maundu macio mothe ukuo na ndwenda kumemerekia mathina maku muno tondu rari bori ukuga atia ni ndi twari giru tugwika atia tugikira uguo na hindi no ri mutumia ni agia kana akagite mweri wa 10 na January February no na rugo turoka kuigatwo ku mwana ucio ri ena mieri arathi mieri 3 mieri 3 hau uguo ni ndirikanaga hindi ya thiku ciathirire na tutitumite bia agent no ukamokire
na moka ithuĩ twaingatirwo nja tutire kindu twarekirwo tukue kinya nguo cia mwana kinya gutire kindu twarekirwo tukue ona kio. So I and my wife na kana gaitũ tukingatwo nja mutumia ũrĩa wandeithĩrĩirie rĩ ũrĩa wandeithĩrĩirie kũrĩ arata aya mandeithirie kũrĩha nyũmba rĩ nowe ndahũrĩire thimũ ngĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ nake akĩaria na mũthuri wake ayoka makĩoya mutumia wakwa magĩthiĩ nake kwao Kamuru na magĩikara nake kuo rĩu nake nona rĩu mutumia nĩ hĩndĩ araheirwo mwana so no kũigua ũtarĩ comfortable gĩikara kwene so akĩhũrĩra thimũ akĩnja nĩ tũrakinyire wega na nĩ tũraire wega no nĩ ndaigua ndingĩhota gũikara kwene nĩ ngũtuĩka mũrigo na nĩ hĩndĩ ndĩagĩire mwana njethera fare nyinoke Eja inoke kwa kija kwanyu ngimani uginuka gwitu no oraga aciari akwa to ni mwana ore mukona ni mwihoko magicoka mamenyera maundu mahana ri nyino ajuragira aciari ni kimatire urona aciari wacio aku matigire mone guku understand tondu we ku ni kuo kwanyu so na kimutumia kwa ndakiri ngarari ucu twakiri ni twakiguithanirie na githii kwao na gikara kwa ihinda ria makiria mieri iri ugwe tatu so nani no ndirageria kupambana guku Nairobi so ni to ndiari na gwa kurara ri na ndari guthii kwira andu ati ari ni oku ndaigatirwo ri ndathiaga hwaini ngakomo hau murango-ini to ndari nyumba yakwa yari handu hena gakona so ndathiaga gakomo hau gakona-ini kau and I remember rucini rumwe ri mutumia umwe wako iguru agitwara twana cukuru ri ndagire kahe gake kauria mamu wa atiriri mamu ona kuna mbaba amelala pale na gwicirwo ni hinya gagitunyukithia hari mamu wao gagitengera hau ndari to ni hari una stairs gagiko hau undaigua gikininga maguru uni na ni ndinginyagunjia no ni ndiraigua to ndingienda kihikiu gikimenye to ni makinjoi no ndagire kihikiu gatiriri mamu ni ure mbaba wa huku wa nyumba so okay ni ndakiwire thoni nyingi muno but ndamikire sure makirikia guthii uguo ni ndokira no kira giatumire manyone ri ni tondu muthenya ucio ndahitirwo ni gatoro gugithererũka ndi hau tondu okiraga tene na ni ndararire hau more than 4 days na kuma hau niguo kindu thiko ya kana ri niguo ndahotire gukomba tubeca he mundu ngithi ngikombora kanyumba riu haraihu na kuu ngigethame kuu ngithi handu hetagwo Choka ngikombora kanyumba ngire rent na deposit ngihurira mutumia gikimwira no rudwe na indo ndire kindu ona ki haya na ndamwira ri aikijira atiriri ninguka ndukaigwa ina thina twi nawe hau ri meciri ni magwika atia ni makunyihanyiha so ni ndaririe na andu maigana ona in fact na tini ndaririe nao ni mutumia mwaririe wancire na andu angi mathina makwa hau niho ndaheirwo mattress igire na indo cia kwihumbira so mutumia ayoka ni akorire twina kindu gia kwihumbira na gia gukomera no twakomaga thi ngigikara muturire ucio muturire muritu no hindo ni turakiria na ni turanyua in the process ni ndageregia kwiyuria atiriri guthiaga cia kuria na cia kunyua ni ndathiaga ringi kibarua ringi ni njitirwo kibarua ni ndathiite ngathii kinya Mjengo na ndirathii na kwihitha kuingi ni undu uria njuikaine okay muturire wari muritu na wari na thoni muno niguo haya riu ni ndagine ihinda ria kwiyuria atiriri hindi ndi kuu Choka ndiraingatirwo ni agent nyumba ona ti ciao ciinene no ni agent manyingata maiguaga atia mundu akingata mundu niguo ukamutiga nja mutumia tocio wina mwana ndoi kuria maguthie kiundu kiu ndahitukire kiundu kiari kiritu muno na muthenya wa thutha wa kuyuragia ciuri icio guo ndeurangagia ona itiathirire thiku ithatu ngihurirwo ni mwanake murata ndahete ga story gakwa ria wira uthirite naki akijai handu aranjuriirie wira na kwira njuriirie wira ri no property management marutaga wira wa agent wa kurihia wa rent collection otare marakuingatire atara maranyingatire so na ofisi ciao ciari Ruiru na ngikiuga nyi ndi sawa kuruta wira o wothe niguo
na kijuria ati we na niguo kwa we ngoro thuri ni ukuhota ndimwe ni nguhota tondi na fatana wira niguo so githi na ngiandikwo wira ku na ngiambiriria kuruta wira ku na ngiuruta na hindo no ndirageria gwiciria atiriri andu ayo mahana ri na aria maranyingatire ri aya ndirona andu mena ngoro njega andu mararuta wira wega ngarigwa ati guthiaga atia kuri na andu me ngoro njega no agent na ngi me ngoro njuru tondu uria twigatithirio ri ni kiundu gitari na ngai very hostile mwana kinya kabagi kaguo igire kana ithatu cia mwana tutiarekirwo twoe though after 1 month tuigatitwo ni twaririe na chief agitutikiria gitutwara kuo tugitikirio kuoya nguo na beddings so beddings na nguo ni twoire after 30 days na gistumanira mutumia tondu we akirigicagi wira ucio ni ndaurutire kiruta kwa ihinda ria mieri 3 na niguo ndokire kuona atiriri wira ucio ni uri andu ega na ni uri andu oru no ni twakiambire guthomithio kidogo uri ubatie kuhandle client to tenant ucio niwe client waku maundu ta macio mothe ndubatie gugieterera mundu athiri wake wakiumiriti muno tondu noguo mukagiana muno tondu ko ni aremwe ni kuri hatutu tunini ri icio nyingi ticio ageka atia akahota ticio akahota gikiruta wira ucio no gitwika wira ndirenda na ngiambia kuona maundu makwa ni marambiria gucenjia tondu ningi mutumia ni ahota kuma gicagi ni oka guku ni ndahota kuri ha rent na ni turaria na tukanyua twagithii uguo twathii uguo gikinya handu ngiona atiri gikorwo atiriri undu uria wakwandikwo ri undu uyu wakwandikwo no urahinyiriria tondu rakora ringi mutire wira mutire busy no nginya ukorwo ku nego gikinya handu ngiuria ati wira uyu ri ndirona we wira muru kugu andu aria matuingata kana ndara maturutire wira ucio ri ndimenyaga gwathiete atia magagitura matatuitagia mbia no ni njugaga atiriri ni wega wa Ngai watuhithite tondu korwo ni njugaga atiri ko ni twaingatirwo na mweri wa mbere kana wa keriri nyingi koragwo gicagi tungiathire gicagi but wega wa Ngai ugituigana tukihithwo tu oku uturo witu gikorwo wikiriga maitho-ini ma agent kinya hindi ya mamenyire kwa andu maturaga kuna matirihaga na twaheo biru tukiremwo ni kuriha na gwikorwo gukiri na uteithio wakwa kuma kuri Ngai ukiri o hakuhi uri itagia wonire ko ni ndakingatitwo gwiga tene so niguo ndecikirie na riciria ria atiriri wira uturaruta ri na ni ndironeka ta itangihota kuruta tondu ona uria wanyandikire ri ona akianjuririe atiriri urutaga wira uriku kana wanaruta wira toyo ngiugaca wira uriku wanaruta muno ngitariria akiuga ati maira mau ni maraihanirie muno na wira toriku toyo haya o akinjira atiriri tondu ndathiku ndandikirwo ndakorire andu atatu njui na ona manjui na ori manjitaga pastor lakini tondu igwokitwo pastor uku ri woko uguo njiguire kwa andu marakumenya ri we mutungatiri ngiuga ndiratuika mutungatiri ona tuika hindikire process-ini iyo no ni hunjagia hindi ndona kanya akija atiriri wira o no uhote kuruta wi muhunjia kana ni uthiaga ukahunjiria andu handu ha guthi kumera marute mbeca so ngimatiri no ndi uhote na no ndi urute na ngikiheo wira na ngikiruta mweri wa mbere wa keri wa gatatu kinya hau ndagire na idea ya atiriri no nyende kuruta wira uyu ndina freedom yakwa ni tondu no ndekaga mathabu ma atiriri no ndirithio utungata-ini na ni ndiriremwo kunyitaniria utungata na watho na no nginya njathike na ni ndakenire muno tondu ni hotete guthoma wira uyu na ngaumenya okay so in the process okirutaga wira uyu ri ni ndambirie gwethaga nyumba ciakwa onde wira-ini ungiambia gwetha nyumba ciakwa no gukiona nyumba kwari wira wakiri murito muno no ni ndaciire na mutumia omwe kanitha-ini gwitu kioneki kiria ndinakio na ni ari na karugano karia ndahitukiire akijirona ni no ngene muno Dani korwo no ugie na wira waku kwaja ndaririkana mathina maria ugereire na ruo ugitukiire ri no ngene ngiona ugikinyukia na korwo wacoka haria urari mbere akijira atiriri na nigetha witikie no ngene ri nyini ngukuhe plot yakwa mutumia ucio akihe plot yake na igorofa igiritu na kiu nikio kiari kiambiriria
akihe plot yake kiambiria kumumanagera na undu ucio no atumire ngie na mwihoko wati ni nguhingukirwo ni maundu mangi na niguo ndagicokire ngithii kuria ndakirutaga wira na tondu ngiakihotire kurutaniria mawira meri na no ngigwita ndirahenia munyandiki ati ndina plot ciakwa na no ndirarora ciake ngoro yakwa ndingianjitikiririe koguo ni ndagikuitire wira ucio na ngikiambiriria wakwa so ndambiriria na kaploti kamwe tu na ndagia na witikio muiganu ati ni nguhingukirwo ni ingi niguo indigakiremero ni kuriha nyumba na kinaki na ni ndagithirie oguo ngiona kaploti ga keri na ga gatatu so ndikindo plot ya kanari niguo ndarehotire ku register company niguo ngikiregister company yakwa no itana kinya kuguothe na itana heana rugano ruru ruothe ri thutha uyu wothe na ihinda riu riothe ni ndagire guoya muno na ngunyiriri cia kindu gitagwo murata niguo na ni njiguaga ona riu umuthi uyu ndingiuga ndiri arata nindi no murata ringi gucire njugage ati he is my best friend, she is my best friend, ati ona no njitwo ni mundu undu uma wa bata no ni tondu ndina murata ngaigua no ndiganirio undu ucio ri ni njiguaga ndina guoya ucio tondu ndagire no horo wa kwihoka mundu ndeciritie ni murata mundu ndonete no tutwarane kunene muno na gitwika niwe wari kiambiriria kia downfall yakwa niguo but ni gocaga Ngai ni tondu ndiri ndacemania nake na ndingienda gucemania nake muturire-ini na ngagoca Ngai tondu undu ucio riu ndacokire kwambiriria thutha ucio ri reke njuge no nyonete maciaro ati no ko ndie ndiratherema muno ri ni hotaga riu kwirihira nyumba ni hotaga kurora mutumia ngahota kurora kana niguo na ningi maundu maria ndekirwo ri ringi na ringi ninyonaga ta uhoro wa kuingatwo gwakwa ri wari o mubango wa Ngai kaundu fulani niguo niki muthenya ria menyete haria ngarikiririe na wira uria arenda kunjihokera ni wira wa property management niguo na ni ndire kunduta atiriri ndikaneke mundu toguo ni ndekire atia toguo ni ndekirwo koguo ni no hote kuga atiriri ni nginyukitio no kondikinyukitie muno ni hotete kugena property ciganona no ndu ndathomire ni atiriri wira uria mwathani akwihokera ri especially utocio wa kundiru na rent collection ri ni wira mwega no ni wira murito tondu ni uthia kuringaringa nyumba ya mundu umwitie mbeca no gakora ni mararire ukarigwo kani wambe umuhangire mutu marie na twanai kana ni umuhingire nyumba ni wira ukoragwo wi murito no ni ndathomire atiriri hindi ria mundu aikara kwa mundu ihinda iraya atakuri hari ari hihi othaini ati ni akuona mbeca mweri uyu ngina kuona mbeca mweri uyu ngi mundu ucio aenda mpaga gutwika murigo tondu ndakahota kuriha mbeca icio ciri ciothe na ugekora ni umwikire kiundu gitari hihi kiega ukigeria kumweheria nigetha uhote kuiganiria wendi wa mwene nyumba so mau ni momwe ma maundu maria ndathomire hindi no ndandikwo kambuni ino ndandikirwo ya manyumba yatinde wahe mundu nyumba ri na ni aremwo ni kuriha ri ndabati gukiria mweri umwe aiko ni aremererwo nona ni ufatie kumenya atiriri mundu mwathi na mbere na gutorana ogu aremereirwo ri ni ugakua murigo wa gutuma either mumenane na mwene nyumba ucio kuhete wira kana mumenane no ucio ukomborete so ningikoretwo ndikiri wira-ini ucio niguo na gukorwo gwakwa wira-ini ucio ri ukoretwo urio karugano kati kwi maundu hitukire maingi itangienda kuigwa mundu ungienda gukorwo itangigwa ati kwi mundu ungihitukira maundu macio niguo na undu wa kwihoka murata very true kuguo ruo rwakwa na thina wakwa munene ri ni andu aria moka muturire-ini wa mundu niguo magatwika arata no mokite mehithanitie tondu wa kiria mundu ucio akuona hau niguo so ni rugano rwakwa rukihana uguo na ni ngocaga Ngai kana ndagoca Ngai tondu no ndirathi njeherete ihinda-ini ria kurira niguo tondu saimo kwaria ma ni ngoretwo ihinda-ini riritu muno ria kurira ndi hitho-ini niguo ndatara kiria ndanakorwo ndinakio kimoko-ini makwa no ni githiite no ndingihota kwira andu gwathire ou kana gwathire ou niguo so andu magagwikagira mathabu nduri hakiri ndwiciragia ndikaga mathabu wagire mbeca ukiremwo ni kwibanga no guo tiguo kuri niguo nuguo ngakigoca Ngai tondu wa kukigia kinya na mweke uyu niguo
ati no hote ku no ati umuthi uyu ri thutha wa kuhitukira rugano ru na ruo ruothe ri undu ucio urawaria wita wira ndirawaria wita wira niguo wati heruo ndagireire heka muture ndagireire na Ngai ni aguteithie na Ngai ni andeithĩtie undu ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria ni ati ndukanakinye handu ati no wihoke mundu igana kwa igana i mundu wa thi niguo umihoke igana kwa igana ni murata tondu maita maingĩ mokaga mehithanĩtie na maundu maria ngoro yaku iriragĩria na yokagwa mutego-ini ndekorire mutego-ini wari muritu muno niguo na ruo runene in fact ni tũngĩahĩtanire kinya na aciari niguo ndacokire kũmahe rugano rũu thutha mutheri makimaka muno niguo tondu no imagine murata mundu rahota guthikinya kuri aciari aku utari kuo iyo ni ngoma iyo ri ni ngoma niguo cikaga niguo no ngakigoca Ngai tondu hari handu anyumiriirie niguo andikire na mwihoko munene wati ni akuhe gwitikirika thini wa field-ini yo thini wayo niguo tondu ni hotete kuruta wira ucio wa property management kwa hinda ria ndathi miaka iri riu. Wow, that's good. Na ngakigoca Ngai tondu o mwaka no ngoretwo ngiona undu mugeni niguo thank you muno Mr. Ujire itagwo Daniel ndikiuikaine muno ni Danieli ni brother itagwo Danieli baba itwa mwitaga Danieli wa thank you muno ni gwitikira guka guku gu share testimony yo na ni undu mwega muno ni ngenaga riria ndaigua ngano ta icio tondu ni cia kuumiriria andu niguo na ni cia kuhe andu githomo gubundithia andu by the way na ni rimwe ni njugaga atiriri ni kaba guthoma na riene gukira guthoma na riaku niguo tondu riaku ni riri ruo muno na undu uri ingiamba ngumiririe naguo ni ngwire atiriri ni ndirona wi mukuru I can still you are still young ndaigua twahikanirie mwaka umwe ona gitirifu kimwe tondu ndahikanirie December we ngwiciria wahikanitie mbere yakwa na kindu ta wiki igiri ni ndrona wi mundu very young na ngwiciria miaka iria wi nayo ndakurora uguo ri riu niyo miaka iria ya guthukuma niguo miaka iria niyo ya guthukuma ni ukoraga we ngiringi ya miaka 30 gucoka na thiri ona ni ukoraga mundu ndari aremenya wega actually ni ukoraga ona andu ingi riria magia na mbeca between 20 to 30 ni ukoraga ringi ni ma waste mbeca ciao mundu akeriraga ndekire but I thank God tondu ni akurathimite na weti ku waste wa westire uguo ndukaigue ta wi mucerere miaka eno riu niyo ya guthukuma na niyo Ngai agukurathima na akuhingurire njira na uguo Ngai akuhire family yo ri ni njugaga atiriri ungigerera njira ya Ngai wega togura njira wi mundu wa kanitha na ki na ni witikitie Ngai utari no hinga every process kana step way othe wakinyukia Ngai akoragwo hamwe nawe niguo riria wagire mucii Ngai ni amenyire no wagia mucii niguo riria wagire mwana Ngai ni amenyire na akamenya atiriri mundu uyu gwitwo Dani ni arabatara kina na kina no nakorwo ni ugerire maundu macio mothe ri ni njugaga ni kirathi niguo ugakorwo atiriri Ngai no nginya akugererie kirathi giki tondu ni arenda gugutwara haria na ni aramenya mundu gwitwo Dani ngimutwara haria ena indori kwaya gukahingicana niguo na undu ungi ngwire atiriri ona mundu angiaga gutunya kindu ri ti moko gutunya ni ngugo tawe ti moko gutunya ti hakiri gutunya na he kindu tagitunya mundu favor ya Ngai ndungihota gutunya mundu sure tondu favor ya Ngai ri kono itunya no ngwiciria iyo niyo tugikoragwo na bata nayo muno niguo kana mikora iria gitunya na ngiuga kadeno na ni kuri andu magitunyanaga andu aria makoragwo makihokete mahinya manduma no tondu we ni wihokete Ngai ri iyo ndungitunywo ni mundu niguo na ona gutunyite indo icio ciothe ri kirathimo kia Ngai kirio thiini waku aikorwo na thoma rogano rwa Jakubu tondu ndirakigua ni uraelewa maundu macio hindi ria thire kwa mama wao he handu hakinyire ati mama wao ni akuoya mburi ciake acithamia citware kuo niguo citigeke atia citikamate na cia Jacob no Ngai ni arathimire cia Jacob ati ciaciaraga tumaha tondu kirathimo kia Ngai kiari thiini wake uguo umenye kirathimo kia Ngai ki hamwe nawe no ucio niguo ndu uria wa bata muno ningi ni ukoraga taru mundu ucio riu ona mundu kuoya indo ciene ri na ithi ti thina weigirira ni mami anjiraga atiriri na ni ndaiguite mami arite mundu uguo ni brother yakwa Wairwo
ngiwa mia mwiratirire ndukamake andu acio mathi na indo icio ri reke makorwo ni mathina makua no kirathimo kia Ngai kiri iguru riaku uguo ndukakue ngoro ona hanini uguo urona wambiriirie iyo ni process ya Ngai amen na ningiona ugikuyu ni twiragwo mundurume no amirurumo mingi ndona mundurume no amirurumo mingi uguo Ngai ni njugaga undu uria wa bata muno muthuri no kwihoka Ngai niguo wihoke Ngai tu no ndu tocio ureka wire Ngai wene wende hokera undu uyu na ndiri no ndungi inu Ngai akurehagira maundu ukarigwo kuria marauma Ngai agugutumira customers ugithie kunina miaka ingi iri indo icio ciaku ciothe ciorire ukariga gwatiriri ora niki riu niki ndeciragia kawici kau gakora Ngai akurathimite riu na TX kana ngari nene ukonaga kau kari o kaundu kanini na through uria Ngai agukurathima ugakoraga atiriri ni ona hakiri mathina mamwe ndagereire tene nyonaga na ni makaba uguo ndagereire hau ari o kaundu wathomire tondu ko ndiagerire hau tha icio urimu uringireka niguo ni muingi ni urimu muingi muno nona niguo uguo ni njugaga maundu mothe mekikaga ri Ngai ni akoragwo akimenya niguo na Ngai ni ari uhoti wa kugiririria maundu macio mekike ona memo wira-ini ni ya Ngai na tikuga ati tondu wi muhonoku kwi maundu matangi gukora nyona tiga kuhonoka hayo raigwa dollar yo wira-ini urio ndandikwo ati ndiretwo pastor ri ngwa ndio process ini yo ri nigucoka nyamurwo na nduike mutungatiri okay kanitha-ini wa Idi ndi mutungatiri kanitha wa AIPCA yuzi na riu reke ngwire riu we wira-ini yo riu ri ona ndingikeria muno tondu ni ukoraga atiriri githomo kia Ngai thukuru ya Ngai nayo ni uwi niguo process inene muno na ungikorwo wi mwiri no wage ku understand niguo no riu ungikorwo wi mundu wa raini iyo no korwo wi roho-ini ri maundu mamwe no wonaga atiri ona gutwika kundu kumwe ni gukinyaga ugakua ngoro ukona maundu maya ni mokire muno no ugakiririkana maundu mothe mega na moru makoraga andu othe na makoraga andu othe andu Ngai na matari Ngai riu ithui riria maundu mothe magikika ri kaba kwihithaga kwa Ngai niguo na riu hau urambiriirie undu ringikwira ni uguthie kunene muno amen na raini iyo uragerire ri that's gumita atia a multi-billion andu aria marutaga mawira macio they are billionaires sure ona ni andu anene ni andu mena mbeca ni andu mena indo ciao uguo Ngai arokurathimira wira ucio waku amen na agutumire andu amen aria agukiona no murutithania wira nao na akuhe favor wira-ini ucio na ni nguhe chance iyo kambuni yaku itagwo ate itagwo Everpower ikoragwo ku okay kambuni yako itagwo kana kambuni ira rutaga nayo ira itagwo Everpower Home Solutions na ofisi citu ikoragwo haria Kagudo Road thutha wa hoteli itagwo Red Square niguo uguo no njire mwiroreri waku ungikorwo hihi wina wira-ini iyo yothe kana hari uri wigue hihi no wende murutithanie wira na Danieli muhurire thimu na ndigukwira mwihoke ati tondu wa muona gwa Saimo ati ka tondu neuga ni muhonoku amba wike utwiria waku wega waigwo no wakorwo wi satisfied you can work with him sure undu ungi uguo auga ni uhoro wigie kwihoka arata na mandiko ni matwirite mwihoki mundu wa thi ni murume uguo ri ona he handu hugaga nginya ucio komaga githuri-ini giaku ndukamwihoke uguo ni wega muno andu memenyerere ni tukoretwo na ng'ano ici nyingi muno uri andu marakonwo uri andu maratunywo he mwiritu ungi urari hau witagwo Beti aranjira uri akonirwo ahenetio ni akwandikwo wira gwa kanjo na andu aria urathikiriria ukahiwa andu aria maragukoni no arata ni njugaga handu hothe hara involve besha handu hothe hara involve besha tiga gwitikira kuruta mbeca ciaku ro uguo murata wakwa ati tondu ni murata waku ati anga tondu ni brother yaku guo uguo haha ati anga tondu ni mama wanyu niguo ati anga tondu ni baba wanyu munene mama mano gatunywo niguo handu ati wona ati ni uraruta mbeca uguo hatiri ati na kindu mwage ati kungigathio gugathia atia ni wega by the kwambaga gutwiria maundu mothe ugatwiria maundu mothe wega na Ngai amuhero wa gugurana tondu ndi maratunywo muno ukorwo tu wi alert waigwa kaundu handu kamenya atiriri although mundu agitunywo akaragwo blind
desperation ni tumite andu matunywo muno maita maingi uhenagia no nduria wendete nduria wendete riria mundu oka hari we especially Nairobi no turiri handu retio mbeca ri ndui economy kwanza ni njuru muno nikuga wambe wone kiurerirwo nini mwire atiriri aba ikatiriri muthuri reke nyambe nyone kawira kau uranjirira ingikona kawira kau ri ni tukamenya uria tugeka atia tugeka haya no nginya wambe urute kindu fulani sawa ndirandikwo wira ku kuna kotangindo ranginya ku he ucio turaria nake niguo no na by the way thiku ici ni kwega muno ona tene ngwiciria gwikuo na niguo kire maundu ma internet ngwiciria kambuni cinene ri ndigwiciria he mundu wothe wina cheo utangikora ritwa riake kire-ini portal-ini cia kambuni iyo itiguo na ugikinjira ni ngani arenda kuhe wira ri ona we no uhote kumucaria na umenyeka kwina vacancy ta icio ndithie njarie nyone ni we uyu ndiethe mundu urutaga wira kuu nona ndimurie nguria atiriri munene ni njui ndungiaga mundu urutaga wira icigo Kenya Power kana kuria kungi kwanyu ni gukoragwo na maundu ta maya ni uguite mundu ucio gukwira ma akwira gutire maundu ta macio na ndukahenio amba wike ka due diligence ono gitunya gwo kauga atiriri ni ndageretie nona karona gitunya gwo ndunako watunywo muno no hanini uracoka to kurina tutuirie twakurekitwo ugage ni ndatunyirwo ngiri 20 no hatiri ni ndageretio gukira ati ukage ku realize later ati what I was blind ngiri magana magwanja ni ciathie ngiri magana matatũ ni ciathie ikaga undu wothe uthuthuria njugaga ona guku taru ni ndimendagiria broti kuma kwa kambuni ya tayari na njugaga ni ndutite wira na kambuni yo miaka 4 years now na ndikire ndakigua mundu wothe agi complain taru ndingioka na kambuni haha ndoka na kambuni ni hindi yoka ni wigua ni ndatangatha broti ni murenderio broti aba weke uthuthuria waku niguo weka uthuthuria waku umenye atiriri aja kambuni no by the way ni ndona ni registered na ni ndona ni marendia broti wakeri marendia mugunda ku marendia mugunda matu reke nyambe nditware office kwao ino niyo office yao no anyita na wona office ndukaiganire hau gwiraga ni kuri andu makomboraga office mweri mabe matunye andu kana mieri iri mamenya ni marikia ndiru ciao mageka atia makahinga office ndumenye kambuni iyo ikarite ihinda rigana atia ona ni gikarite wiki imwe kana mieri iri murenderio mugunda ku matu witware nginya ku itia mapu ni thiona citiguragwo niguo thie wike uthuthuria waku ni wakinya mugunda-ini ona ndurie neighbors mugunda uyu ni muyu horo wagu ndurari horo wa migunda to ni nyendagia migunda ndwike search ciaku wakorwo we satisfied maundu macio mothe thie office on your agreement ile murasaina nima ambia ru process yaku uguo no ti ati tondu no waigua ati angana guku ni uraigua atia gau ni ndaigua gare Kenya benjikie mbeca ka you see ni mugutunywa andu aitu na ni kaba ndimwirage uguo ni mugutunywo ona ngano ici twekaga guku taru herugano ndirari na ruo rwa mutumia akoretwo agikoni andu na nie ni njugaga uguo me I always insist agikorwo fiu ni renda guteithia mundu na be guku wigue we no teithio mwega urenda kumuteithia tigana na wa irio tondu irio no gitumire mundu matano matiga gutura na ngiri witware nginya haria mundu ucio ari umenye ni mamundu uyu na thina tueria urereria hau mutumia uyu ni mumui uguo nigetha mutigekore hatika-ini icio cia gutunywo na hatika cia mawira andu ni maratunywo nacio muno tondu andu me desperate na mawira abaga gwika due diligence yondu wothe utanamba kuruta mbeca ciaku ona utanamba kugura kindu na ni uguo ni guingi mwira kwenda uheane namba yaku haha tondu ni njui he mundu ungienda kwaria nawe niguo he mundu hihi ungikuona hiwe no wende gukune property yake umu managere uguo maundu macio mothe na no nawe wimenyerere andu aya guku kuri ona mikore twiroragira niguo ndugeciria ati riu ni andu othe magukuhurira na mundu no kwero atia na metuaga honoki no njira iria huthu muno ya gutunya mundu nayo ndugitwe muhonoku nima kwera wi pastor taru ni nyendagia ngari he muthuri ndendaga ngari hindi akanjira ndi na Ivasha na nie ndi ndungata ya Ngai akamba akahutiria tobasi uguo akahunjiria akinjira riu ona to nginya uke gukui ni no ngurehere ngari o Nairobi
no maguta okunjikirira ngimwira ndugikinya ndigwe gucokeria cia maguta agikia bakinyenderia guoya oguo akinjira ndi mutumire ngiri ngimutumira rithona riu no arironda tuyo oguo ri ora imenyerera andu ariku mundu no akwirera nyumba ciake oguo ki no kaundu aretha oguo othite giuthi ni moyo uria mothaga giuthi kiao agatigira ndi akunyita ka wimenyerere muno ona ni hari mikora haha itwirораgira ihuragira andu ya kuona riu kundu ta guku yakwira Daniel ni turutaga wira na Saimo kana Saimo uguo ni turutanagia nake wira na ni tukoragwo na tenda tuheaga andu ni tukuraga serious kwanza ndoigwa we already serious ora ni wega ndaririkana undu ucio no tuonere bebe tango ni igana rimwe ukamera we ungigwa wititio bebe kuriga kafoga kombe yakwira riu ri ni thukuru fulani turendo supply no riu niguo tugo connect haha tuikiria 10,000 no wa maikiria ni uku ni hari meho ni huririo thimu cigana ona na no mari kinyitwo thiku cia no ciri gikinya uguo nawe menyerere muno ni ngwenda heane namba ya thimu haha na thank you muno ngwire uguo ringi na Ngai agithie na mbere gukuonekanira asante thank you muno oringi mwiroreri witu ni ngwenda gukugeithia ringi na nguririkanie ritwa njugire ni Dan aria njuikaine muno kana Dan Rogicoki wa Mwangi na ndutaga wira na kambuni ya Everpower Home Solutions na ofisi citu ciri haria Kagudo Road thutha wa Red Square mukawi hau witagwo Red Square na ungenda kunyitana namba yakwa ya thimu ni 0722 163 290 0722 163 290 na no ngene muno we wi kuraihu na we wi hakuhi ungikoni ufatarite mundu ngikumanejira property yaku especially mwene ucio wa rent collection ni tuheanaga service njega muno na tuheanaga na service itu ikoragwo ina charges nini muno cia kuma as little as from 5% na ni tukirutaga wira mwega na tugathondeka ngwataniro njega muno gatagati ka mukombori na mukomborithia ona ithui ene ta agent na ni ndenda gwitikia korono njitikirike hariwe wikona wira ucio gikona murata wina nyumba kana we mwene giko wakite kana gikoni wina andu makurutagira wira ucio na ni uraigwa tonogete nio ndi haha na no tukuhe service iyo na njire kiri njega muno so Ngai arokurathima na gwike wega ni tondu wakinya mweke waku wa gutwirorera thank you muno tuge Ngai wa mwa murathime na mweke wega ni tumwendete mwitikire go subscribe mwitikire go share video ici mwaciona na ni ndimwendete muno God bless you so much asanteni sana na itanarikia nguririkania ati ungikorwo wi hau na wina interest ya kumenya all about video production that is video shooting video editing ungikorwo wi hau twi haha ni undu waku na no tucerere guku gwitu tukorwo tukigufundithia undu ucio undu ucio ni mwega muno na no wagirire ihinda-ini riri turi na ndirakwira andu aria makoretwo magioka guku gwitu makalan maundu maria tureka there are people who are doing very well ni andu maruma guku mena information njega muno na mundu akahota guthii kwambiriria undu wake uguo angikorwo wi muciari wi hau na hihi wi na mwana no wende athome kana oke erute kothi ino gushoot video kuedit content creation DJing maundu macio mothe niturakuhe chance iyo na ungikienda gutukinyira tuhuria na 0724 333313 ndakwira ino kothi ni njega muciari kana murata wakwa we uratwirorera na ndukerira uko karibu sana.